amukira ngatho ciakwa makoro yakwa niwe ukinyitia amukira ngatho ciakwa Mwathani twagutia twagucukira ngatho rucini rwa muthi amukira ngatho ciakwa ni tondu we unginyitie ha Mwathani ti kwagirira gwakwa ona tu hinya wakwa ona ti githomo giakwa ona ti uria njikite wega Mwathani nikio nyonekanite rucini rwa muthi no ngamenya o wega ati ni tha ciaku itumite Mwathani ngoro ndiho rucini rwa muthi thengi ni tondu wa kurathima Mwathani ona muthikiria uratwirora Mwathani rucini rwa muthi thengi ni tondu wa mundu othe Mwathani atonyete thiini wa gikaro giki Jehova Ngai na nigetha tuguthathaia ningi tukugoce Jehova rucini rwa muthi twahoya wamukire ngatho citu wamukire Mwathani igongona ritu Mwathani tugigucokeria ngatho rucini rwa muthi amukira ciothe tondu we wi Ngai riu ni twanyiha muno maguru-ini mwaku Mwathani tugiguthathaia ona ningi tugikugoca Jehova ni twahoya roho waku mutheru Mwathani akorwo wa gutuonekanira Ngai witu akorwo wa gututongoria rucini rwa muthi baba haruruka nigetha Mwathani tukugoce twi hamwe thengio Mwathani tondu na raika aku Mwathani no meguka Mwathani anigetha tukugoce twi hamwe Jehova Ngai na aria arwaru Mwathani uromahonia kwera kigoco giki Jehova Ngai twahoya Mwathani aria moretwo ni hinya Mwathani umahe hinya mweru Ngai witu twahoya aria Mwathani makinyite mwisho ni muturire Ngai witu urokorwo wa kuriukia Mwathani muturire ya rucini rwa muthi Ngai ona aria Mwathani makinyite mwisho ni tondu wa maundu maria marahitũkia maritu Mwathani riu twahoya kugera kigoco giki Jehova Ngai kana guthathaia guku Mwathani Ngai witu urokorwo wa kumahe hinya mweru thengio Ngai tondu gutwika wega baba twiga moko-ini maku Ngai witu twe kiambiria kiega gitagatu na kiririkiro Mwathani ona ndungata ciaku Mwathani ucirathime Jehova Ngai ni tondu wa kiugo giaku muthamaki uritha ni twerekie moko-ini maku ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ningi twacokia ngatho amen Mwathani arogocwo rekei tuhurire Jesu ruhi rwega hallelujah celebrate Jesus geithia andu eri kana atatu mere karibu sana katika nyumba ya Bwana karibu sana amen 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 Ngai tone kumurathima tukugoca Ngai nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathe ni maguthira nowe ndugathira nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mothe ni maguthira nowe ndugathira wira ni wega haya pigia Yesu makofi mazuri werire Samueli tuteagera andu maũthĩ nikio ndirĩkĩra wĩra nĩ wega Mwathani werire Samueli tuteagera
moigwirana ana kirathimo agiteka nyina wa ruriri Israeli ona emurege toina rege rea rimwende karakeri chakufu wa mushuthiriria ukimoigwirana rea kirathimo agitweka nyina wa ruriri Israeli ona reo moige thimera wira wa moko makwa na uhegetwi geukeneruka kai murathimi wirathimagiro rio kwenda kai murathimi kathimo ringi thimera wira wa moko makwa na uhegetwi geukeneruka kai murathimi wirathimagiro rio kwenda kai murathimi kathimo ringi ndiria Israeli manyiteto miguote aria manyitete mameraga ndire inyepoiria mainagira Ngai wanyu ndiria morehore mutukenie ndiria Israeli tusikieba Tino wote kanisa manyitete I want to hear you, church. Israeli, manyiteto, bemiwote, areoma manyitete, mameraga. Tundere nyeboia, mwenagera, Ngai wanyu, hidera moreore, mutugenie. Kai motoe, Ngai wito, tiboima, kai motoe, ureataie. Mboshia Ngai wito, igogona, muoyo, tohota, jakomoinera, tegobo. Haya pia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Cheza tu kwa Yesu jamani. Ibosha Ngai wito twashinaga tugitwara magogo na majino mbele yake tugikuga
Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Haya hora Yesu turuhero wego. Wapi makofi kwa Yesu? Haya ruka kidogo na matendo na maiza sasa. Rukia Yesu jamani. Haya ruka kwa Yesu jamani. Kwa Yesu jamani. Maikiri Danieli ni Maria Merothi na weoke muru. Maikiri Danieli ni Maria Merothi no weoke muru. Maikiri Danieli ni Maria Merothi na weoke muru. Maikiri Danieli ni Maria Merothi na weoke muru. Tuonerera tuge. Tuge na mugambo atendeweka. Tuonerera igothe. Tuge na mugambo atendeweka. Haya rukia Yesu twana juu twana. Ruka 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 kwa Yesu. Haya twana. Wapi vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Wapi makofi kwa Yesu. Iteja indesha kugai. Eke kogo samudhamaki. Yule ababa wekite. Mawe kwa makugegania. Igoko nalile kuruta. Eniye tekereke hariwe. Tondo tekereka. Idosha dheni kugoja. Negwa negwa. Oh hallelujah. Ibera mudhamaki. Ule auje na muno.
kugocithanie niĩ nĩngũgocaga rũcinĩ na kũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Aya goca Jehova. Aya, tuwe na mliza.
igoro woseja. Haleluya, shangilia Yesu na makofi mazuri. Haleluya. Ambia huyo jirani yako bado. Metoti turagosha. Amen. Ona wengine wamevaa mafulana, wengine wamevaa jacket. Hizo lazima tuweke chini. Bwana Yesu asifiwe. Kama Daudi alimtukuza Yesu hadi nguo zake za mwili zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata hujafika kuota, tena ni bado rakinyo na kuota. Amen. Ndiye ndona kina mukiruga mutiraruga. Ndiye wewe urinagira Ngai waku atia. Iboro kwa nigwa deinaga. Ndona kimana hora makwa deinago. Hallelujah. Surely urinagira Ngai waku bugu. Amen. Karibu sana brother Dominic. Mungu ataweza kubariki. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, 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 amen. Ningependa uchukue dakika moja ulishukuru jina la Bwana. Mwambie Bwana ni asanti kwa kukujalia uhai wakati huu, kwa kukujalia neema. Just thank the name of the Lord. Bless the name of the Lord. Usinyamaze, mwambie Bwana ni asanti. Mwana netuwa kugosha, netuwa gutea, netuwa kwabaralia, netuwa gukumia Yesu. Newagereire muro ibara munene. Netuwa guthathaiya, netuwa kwabaralia Yesu. Nemu hautokinyete newe Mwathani. Hautokinyete ne utugi waku. Tikwagerera kana gwetekereka. No ne tha ciaku Mwathani. Netuwa gutea, netuwa kwabaralia. Netwenyihia mbere-inĩ ciaku Yesu, nigetha we wongerereke. Ithuĩ tũnyihe we wambarare, ithuĩ tũnyihe Yesu. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakwambararia, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakwambararia Yesu, nĩ amu ona gũkorwo twĩ haha mathaa-inĩ maya ti kwagĩrĩra Yesu. Nĩ kũrĩ na kĩega gũtũkĩra me thutha witũ. Nĩ mũthamaki mwega, nĩ gwĩtĩkĩrĩka twĩ mbere-inĩ ciaku Yesu. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũtĩa Yesu. Hallelujah. Nĩtwakwambararia, amũkĩra ngumo riri na gĩtĩo na rũgocũ Mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra. Twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega, ona nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Hau tũkinyĩte tiga nĩ we Yesu. Thũ citũ nĩ ingĩrĩ gũtũnina, thũ citũ nĩ ingĩrarĩ cia gũtũhukia. Mweri-inĩ ũcio tũrahĩtũkire wa 10, no tondũ ũkoretwo twaranĩte hamwe na ithuĩ, no tondũ tha ciaku nĩ ikoretwo igũrũ ritũ, nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rwa mothe. Tũgũthathaiye, tũkwambararie Yesu, tũgũkumia tuge nĩ wagĩrĩire. Rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, ndabatarire hinya wa hotane. Ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno. Ngĩihũrwo nĩ thayũ, ngĩkwĩhokera ũhotani. Rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, ndabatarire hinya wa mwanya hotane. Ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno. Ngĩihũrwo nĩ thayũ, ngĩkwĩhokera ũhotani. Rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, ndabatarire hinya wa mwanya hotane. Ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno. Ngĩihũrwo nĩ thayũ, ngĩkwĩhokera ũhotani. Na niĩ Yesu nĩmkwendete.
Baracia quaciale Neuroago kahota Ena Ceso nenque Erina mamoro I paramor Hallelujah Ceso nenque temoro I paramonene Baracia quaciale Neuroago kahotana Netokwa baralia netoagotea Jesu Amokera kumurina geteo mwathani Netwagotea netokwa baralia Jesu Wewe moro ipara munene Wewe kehoti wa mothe Baracito newe oroaga Okarwa noga tohotanira Jesu Hallelujah Yari mbuto nene na yafangite konina Ngimenya wengai ngikwihokera hotani Baba watumire mokanerere ene Roshia koshikeho Reroshire bere akoa Yari mbuto nene na yafangite konina Ngimenya wengai ngikwihokera hotani Baba watumire mokanerere ene Roshia koshikeho Reroshire mbere Nekyo taiga Jesu Moro ibaramone Nasio parasia kwasio Neoro agokahotara Taiga Jesu nekwedete Moro ibaramone Nasio parasia kwasio Hallelujah Jesu nekwedete Moro ibaramone Parasia kwasio Hallelujah Niye Jesu nekwedete Hallelujah Parasia kwasio Jesu nekwedete Jesu nekwedete Parasia kwasio Hallelujah Tuge Jesu nekwedete Hallelujah Parasia kwasio Neuroago kahotana We morangeri Rankera ngoro yakoa Todo arankeri Marutago watoho We mwaki wa nyoba Dakohoya jakireno Todo shiakoe akera nama Noire momoka We morangeri Rankera koro yako Ne todo arankeri Hashomona go marutaga Nawe mwaki wanyo
hang'era rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndoiga ndikwĩyenjera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩyenjera nĩirutaga maĩ marũ ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ niĩ nĩndakinya mũico nakĩo gĩkĩ gĩthima mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku nĩ tondũ cio kwĩyenjera irutaga maĩ marũrũ we mũrakerie rakĩra ngoro yakwa na maũndirikane acio monagwo marutagwo we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩrwo tondũ cia kwĩyakĩra toire momo tuge mũrakerie rakĩra ngoro ĩno yakwa nĩ tondũ arakĩri acio monagwo marutagwo we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩrwo tondũ cia kwĩyakĩra koire momoka kĩheo gĩkĩ mwathani reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Elohimu ngũrutĩre ta igongona ndikanekore tindo-inĩ cia Filisti ngĩmakenia na kũmathĩra ngano atĩ nĩguo mandĩhĩre kĩheo gĩkĩ reke gĩtuĩke gĩaku Jesũ mũgambo ũyũ Elohimu ngũrutĩre ta igongona ndikanekore tindo-inĩ cia Filisti na kũmathĩra ngano atĩ nĩguo mandĩhĩre nyũmba koiga we mũrakĩri rakĩra ngoro yakwa nĩ tondũ arakĩri acio monagwo marutaga we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩrwo tondũ cia kwĩyakĩra noire momoka abararia Ngai ũyũ tũrakagĩra Ngai ũyũ twendete Ngai ũyũ twĩciragia wega rekei tũmwambararie tondũ we nĩ Ngai nawe nĩ atũraga torĩa atũraga Ngai witũ nĩ twagũthathaiya Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa twoiga we wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ wa kũhananio nawe we nĩwe warĩ kuo mũthamaki na nĩwe atũraga tene na tene we nĩwe mwĩhoko na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro ithuĩ nĩwe twĩtĩkĩtie ithuĩ nĩwe twĩhokete na arĩa othe makwĩhokaga Mwathani gũtirĩ hĩndĩ ũmaconoraga tondũ we nĩwe
Ngai nĩtwakũgoca rũcinĩ rũrũ twambararia rĩtwa rĩaku rĩrekerete marĩtwa mothe rĩrĩ twĩtaga maũndũ manene magekĩka nĩtwakũgoca Mwathani wĩ twendete mũno wĩ twĩciragia wega wĩ tũheaga nĩtwakwambararia wĩ tũrakagĩra tũthathaia mũthamaki wa thamaki we nĩ Ngai witũ ithuĩ twĩkĩrĩte kĩrĩa ereithagĩria awa nĩtwaiga wĩ mũnene mũthamaki wa thamaki nĩwe we nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo we nĩwe wa kwĩhokwo we nĩwe wa gũtũgerio we nĩwe wa kwĩnyihĩrio igũrũ na thĩ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩtwagũtĩĩa mũno twakwĩra thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku ona wendo waku Ngai ũrĩa ũtũheaga nĩtwakũgoca Ngai ũrĩa ũtũhonagia nĩtwakwambararia nĩũkoretwo na ithuĩ kuma Januari na twĩ Novemba twaiga wĩ Ngai witũ wĩ Ngai ũrĩa ũtwendete nĩtwakũgoca mũno rĩtwa rĩaku nĩ rĩega na rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Ngai witũ twarĩta rĩkaga manene aingĩ manehoka ito akĩmehokaga mathara ito na ithuĩ nĩwe twĩhokaga ndũrĩ watũconora ndũrĩ watũtiga we tũcenjagia meciria ithuĩ tũgĩcenjia meciria we wiki wĩ Ngai ndũgayanaga riri waku na mũndũ nĩtwagũthathaiya maũndũ marĩa mũndũ aremagwo Ngai witũ nĩũhotaga tondũ we wĩ Ngai we wika we nĩwĩiganĩtie nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia nĩwe tũhoyaga kĩrĩra nĩtwakũgoca nĩwe tũringaringagĩra na nĩwe tũhingũragĩra nĩtwakwambararia twandikĩre twaiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũyũ twendete ũyũ twĩciragia Lord nĩtwagũthathaiya worship the Lord ũyũ nĩ wama ũyũ nĩ wĩhokeke ũyũ nĩ eregererwo ũyũ ndacenjagia meciria ũyũ nĩ Ngai we wiki nĩwagĩrĩire mũno nĩtwagũthathaiya rũcinĩ rwa mothe ithuĩ twaingĩra ihingo-inĩ ciaku tũkiugaga wĩ Ngai mũnene witũ mũrũthi wa Juda nĩtwagũthathaiya mũrũi mbara wa kũgegania nĩwe Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ ndũrĩ kĩambĩrĩria ndũrĩ mũthia wĩatũraga wĩ Ngai nĩwĩiganĩtie nĩtwagũthathaiya nĩtwakwambararia hear the voice of God tuonera twaiga ũkoretwo wĩ mwĩhoko ũkoretwo wĩ Ngai blessed be your name Lord wewe peke yako Jesus nĩtwagũthathaiya Ngai rekei tũthiĩ mbere yake we nĩ mwĩhokeku na thĩinĩ wake gũtirĩ nduma maandĩko matũrutaga thĩinĩ wa 1 John 1:9 tũkĩhera mehia maitũ nake nĩ mwĩhokeku wa gũtũrekera Ngai witũ tũrĩa wĩ mwĩhokeku we wĩ mũtheru mũno thĩinĩ waku gũtirĩ nduma tuoka mbere yaku yathuthuragia ngoro cia andũ ũguo nĩguo Jeremia tũrutaga ũkamenya meciria mao ũkamenya matenia mao twagũthaitha Ngai wakwa tũiguĩre tha twagũthaitha ũtũtherie tua moko maitũ na igũrũ igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke nĩtũhoya Ngai wakwa tũiguĩre tha Isaia tũrutaga 1:18 ona kũngĩkinya mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gũkũrũkũ no ũtũtherie as white as snow this afternoon twahera mbere yaku yathuthuragia ngoro cia andũ ũgacitoka twahoya Mwathani thuthuria ngoro cia atumia ona kana airĩtu nĩgetha Ngai wakwa mahoya maitũ metĩkĩrĩke nĩwe
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa taiguĩra we desire you more than anything else in the name of Jesus. Twarega Ngai wakwa that our prayers will be religious like the Pharisees. They could stand in the temple declaring Orea Maria Deru, Orea Maria, but the tax collector went out Corora Igoro, the Koyone Moya, Kaiwako. This morning, we are sinners, we are men. Ariamahena Nechi, Ariamatia Kekoro, Taiguereda, Tadoekai, Nanaonaga, Noenagia, Noenagia. You are everywhere. Our hearts are crying to you, Lord. Amase, Taiguereda Baba, Torela Goetua, Bereakukai, Oneta, Otaduturiare, my God, the sins of omission, the sins of commission, dear Lord, forgive us, forgive us. Korea Tuaretia Mane, Korea Tuiganera Iraganyo, the anger, the bitterness, Badotitira, we mention them before you. Jesus, have mercy on us. Kaiwa Koto Iguereda, Netokwada Koririkano wana wa Mwathani, Miaraho ya Muthenya wa Ũmũthĩ. Na todo wewe Ngai we wika na ithuĩ twekerete kĩrĩa wereithagĩria nĩkĩo twagũthaitha Mwathani ndũgatweherie ũthiũ-inĩ waku nĩ ũndũ wa mehia maitũ marĩa magiragia mahoya maitũ macokio nĩwe Baba twagũthaitha ũtũiguĩre tha marĩa matũtũragia na ruo marĩa magiragia tũthiĩ na mbere na rũgendo Ngai wakwa tũrenda kwĩyora tũteithie kwĩyora tũteithie kwĩrigicũra awatũhota gũthiĩ rũgendo Mwathani ũthia ngoro citũ wana ũmwe wa ngoro kuga sorry kuga nĩtwĩhĩtie Lord cultivate the spirit in us. My God, we are before your presence. Well, naga, soy guerrera, Baba. Yes, Lord. Ikehota gotareria newekete magegania ikehota gotareria newekete magegania newekete magegania Hota gotareria, dike hota gotareria, dike hota gotareria, newekete magegania, dike hota gotareria, newekete magegania. Dike hota gotareria, dike hota gotareria, dike hota gotareria, newekete magegania, dike hota gotareria, newekete magegania.
tuthie na mbere na kuhoya ni kwenda tuthie mbere ya Ngai tumucokerie ngatho. Ngai witu akoretwo mwihokeku na ni maundu maingi muno atwikire. Na muini wa rwimbo akiina akiuga tara irathimo kimwe gwa kimwe wone utugi wa Ngai uria agwikire kiria ungika no mugocire na we gikombe kio honokio uthathaia ritwa riake. Na nikio maandiko matwiraga thiini wa Thaburi 114 muhari wa mbere tucokageria Ngai witu ngatho to ni mwega naguo utugi wake ni wa tene na tene. Kwenda tuthie mbere ya Ngai ni maundu maingi muno Ngai agwikire. Some things are very private when we bara ukoretwo kirua na no ngihota gutauka karugendo karia mukite na Ngai na maundu maria Ngai agwikire witikio-ini waku, biashara-ini yaku, family-ini yaku, nginya kuri ciana ciaku na maundu maria mothe wikaga we no yo ngihota gutauka. Na ni wega guthiaga mbere ya Ngai we sincere tondu Ngai ni aroraga ngoro iria sincere na akamthii na mbere na kuma na kurathima muno muno. Uguo ni kwenda kuhoya tukiina rwimbo rwa ngatho uthie mbere ya Ngai we ni wokitauka uria Ngai agwikire. Nikio maandiko matwiraga tuingire hingo-ini ciake tukimucokageria ngatho tugikunguyagia ni undu wa maundu maria mwathani witu atwikire. Uguo ni kwenda tuthie mbere ya Ngai na ngatho tugatware any request thie wire Ngai thank you mwathani ndarora kuria tumite nawe ndathura kwa go complain no ndathura gukwira ni thank you. Tuthie mbere ya Ngai tumuthathaie nake Ngai uria waiguaga Ngai uria wonaga ngoro nake ni guthie na mbere na gutwikira to ni mwihokeku. Yes Jesus moyo-ini wakwa muthamaki wewe Ngai we maundu maria wikaga gutire mundu ngihota gwika baba ni twaguthathaia mwathani twaigane thank you ni wega ni tondu wa wihokeku waku ni wega ni tondu wa mirako hingurite thank you ni tondu wa mirimo tuhonetie thank you ni bara uturuwireire wakwa ni twakwambararia thank you ni mawiro heinetie andu aku wega thank you ni witikio rugametie Ngai ni twaigane thank you kumori kwine wa ngoro citu mwathani amukira kugocwo amukira kwambararia taukerorire maundu maria mothe mwekire Ngai witu agithura kuga no gikombe kio honokio athathaia ritwa riaku Ngai wakwa ni twaguthathaia Ngai wakwa twambararia ritwa riaku wewe Ngai uria twekire Ngai uria twereire bara Ngai uria ukoretwo na ithuĩ kuma Januari na riu twi Novemba guoka gwaku Ngai ukoretwo wera-inĩ twathura gũkomplain twaigane thengio twathura kwaga kũgĩa na nganja twaigane thengio mwathani amũkĩra ũgooci mwathani amũkĩra gĩtĩo thengio nĩ kũgeria andũ aku thengio nĩ kũmarakua thengio nĩ mbarorete nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ wega nĩ bamĩrĩ ũrũgamĩtie twaigane thengio wewe Ngai we wiki nĩwe atũgegetie wapendwa ni wakati wa kwĩra Ngai nĩ thengio we nĩwe ũratauka harĩa kĩhinga kĩehereire twaigane wega mwathani hanarũgamire hekaro-inĩ agĩgũcokeria ngatho akiuga kanua gake rĩu karoimbũraga koiga we Ngai we nĩ ũmwĩkĩire mwathani twaigane thengio twaigane wega nĩ mbarorete nĩ mĩrimũ tũhonetie nĩ twakwambararia nĩ njĩra ũtemete twaigane wega ũhonetie aingĩ ũkatũma biashara cia andũ aku baba irũgame ũrũgamĩtie bamĩrĩ twaigane thengio wĩtĩkio witũ no tũroimbũra wĩ mũhonokia no matter the battle no matter the difficulty we have faced this morning Lord twaigane thengio we atũrũgamĩtie twaigane wega amũkĩra kũgocwo amũkĩra kwambarara we Ngai we wiki we atagayanaga riri waku na mũndũ twaigane thengio wambararĩte mũno ũtũgerete mũno tũkeriai Ngai ngatho kuma Januari rĩu twĩ Novemba count the blessings one by one kĩrĩa kĩngĩihũra kanua gaku no kuoya moko maku na igũrũ uge thengio Ngai nĩ marĩa wĩkĩte thengio Ngai nĩ irathimo ũtũrathimĩte nacio ũthiĩte mbere ũkarũa bara ũkamomora ũkaiganania irĩma cia mĩtũrĩre tũigane wega ũrĩa twambirie January we are not the same we have testimonies Lord of hosts amũkĩra kũgocwo
goco amokera kwa parara. Thank you Baba, neirathimo cia mawĩra cia biacara cia beba kũrĩa andũ aku makoragwo twaigane. Thank you Baba, nĩ mĩrango ũhingũrĩte tũtahoete no nĩ ũndũ wa gũtwenda ũgĩtũgegia twaigane. Thank you iamio omose twaigane wega ithuĩ twathura kwaga gwĩtĩkia kwaga kuona marĩa tekete twaigane wega nĩ bara Baba. Thank you Ngai nĩ gũtũroroaga na thũ citũ nĩtwagũtĩĩa. Thank you Baba nĩ kũũtũmia meciria na mathugunda marĩa Ngai matwendagĩra wega twaigane. Thank you nĩ wega Baba nĩ gũtũra wĩ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nĩ wega nĩ kũrũaga na thũ cia wĩra waku. We are before you twathura Mwathani kuga nĩ thank you. Amokera rogoco amokera kwa parara nĩ ũtwĩkĩire manene. Mwathani nĩ twagũtĩĩa wewe Ngai mũthamaki mũnene, wewe Ngai wĩ wika, we tũhoyaga rũtha Ngai nĩgetha ũtũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũrenda tondũ wewe Ngai ndũtĩagĩra andũ maũthĩ tondũ wewe Ngai. Thank you Baba, you have cancelled the report of the doctors. Jesus, we are starting with your word. Your word is true. Kaine twagũthathaiya twaigare wama. Thank you nĩ gũtwenda Mwathani. Thank you nĩ gũtũcenjeria marĩtwa. Thank you nĩ gũtũrathimĩra rũciaro rwa nda citũ. Baba nĩ twakwambararia. Thank you nĩ arathimĩte na mawĩra makĩambia January. They were hopeless, they were wondering what to do and where to go, but here we stand declaring you mighty one. Nĩ ũgegetie andũ aku Ngai, we Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩ twakũgũca Baba. Thank you Ngai tũciĩranĩro ciaku nĩ na mina etemetarete merinka na twarũgamire na ciĩranĩro ciaku. And here we are Lord saying thank you. Mwathani nĩ twagũthathaiya tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ngatho. Ngai witũ ndanogaga nĩ gwĩtwo atwĩraga tũmũmenyithie mabataro maitũ mothe nake nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Jeremiah 33 verses 3, call unto my name na nĩngũmuonia maũndũ manene na marĩ hinya marĩa tũtoĩ. We are almost there. Rekei tũthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani ithuĩ tũtirakua ngoro. Our resolution are valid. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ areka na githĩ Jakubu Ngai ndagiginyanire nawe. We start with this word in Genesis 33, 22 and 24. Jesus, it is not late. Claim the blessing, that request you made. It is not yet done. Ngai witũ matũ make matirejika no arĩa muone kũigua. Travel at the presence of the Almighty. Ngai wakwa nĩ twagũtĩĩa kuwa maũndũ macio. Take them to God when yaiguaga. It is never late to our God. Andũ nĩamonaga nĩ gũcereirwo mathaa maitũ timo mathaa ma Ngai. Baba tũraingĩrire November na ciana citũ tũragwĩtĩkĩria manene. Tũraingĩra November na biacara citũ tũragwĩtĩkĩria manene. Rwĩmbo rwa kuga biacara itireka wega. We refuse, we declare ithuĩ twĩ ciana
cia mũthamaki na tondũ Ngai witũ wĩ wa ma. Thank you Jesus. Mũthamaki nĩ tũragwĩtĩkia we ũtaiyũraga we ũtaceragĩrwo. Mwathani no ũgwĩka ũrĩa twagwĩtĩkĩirie Januari. Ithuĩ twathura kuga it is right, twathura kwaga kuga it is right. Ithuĩ twathura kuga we are on your time. Ngai wakwa tũririkane, ririkana ndungata ici Mwathani, na nĩgetha ũtwehererie gĩconoko, na nĩgetha ũtwehererie ruo, na nĩgetha ũtwehererie gwĩcokia. Ngai wakwa twĩkĩre, ririkana bamĩrĩ citũ Ngai, twagũthaitha ũrĩa tũgwĩtĩkĩirie nĩ ũĩkaine na gwĩka. Do it for us, do it for us, tondũ wĩ mwĩhokeku. Thank you Jesus. Ndare kũraya rĩrĩa wanyoraga, gũtiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waiguĩkaga tarĩ inegene. Rekei tũrũgame na magũrũ maitũ, rekei tũrũgame tũkĩina rwĩmbo rũu. Ngai witũ nĩ oĩkaine kũigua, mũkayo na maithori marĩa tũrĩraga mbere yake. Ngai witũ nĩ onaga na nĩ aiguaga. Mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waiguĩkaga tarĩ inegene. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ tarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wanyu. Niĩ ndiarĩ njũĩ no ũndeithio, Ngai ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ndirikanaga thirĩ wandĩhĩire, ũcio nĩguo kĩanjũragire. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia, nĩwe wiki wandeithũri. Nĩkĩo ndagwĩta Elohim, ũguo nĩguo wĩkaga mũndũ tarĩ kĩndũ, Mũthamaki ũguo ithuĩ nĩguo tũkuga, tũtiũĩ no tũteithie Ngai, no nĩ ũndũ wa wendo waku, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani, nĩkĩo tũhana tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ twagũthathaiya, angĩtwarĩ kĩndũ gĩtarĩ bata, no nĩ ũndũ wa wega waku Ngai, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Rĩu twĩ andũ me bata, twĩ andũ mangĩheka itĩĩo, tondũ Ngai wakwa nĩ ũtwendete, nĩ twagũtĩĩa Mũthamaki. Thank you nĩ tondũ wa ndungata ici Baba, tũkaga kũrĩ we Mwathani, tũkarutũrũra ngoro citũ kũrĩ we, tondũ Ngai witũ we nowe ũngĩhota gũtũ understand. Noguo nĩguo ũkoretwo ũgĩka Mwathani, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Mwathani nĩ kwenda gũkũhoya in the month of November, tũtirakua ngoro Ngai, the spirit of discouragement, the spirit of shame, twandikĩrĩra kĩgongona-inĩ, twaiga tũtigũkua ngoro ithuĩ, tondũ Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ Ngai mũnene mũno, nĩ Ngai wa the 11th hour, na nĩkĩo Ngai wakwa ndahoya
oira wate mwaka nĩ gũthira ũrathira na gũtirĩ ũndũ twĩkĩire. We refuse that in the name of Jesus. Tũrĩ andũ arĩa marutaga maũira makoiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, makoiga mathaa maku timo mathaa maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba. Ndahoera ndungata ici Mwathani, o ũrĩa mũndũ arambatĩtie kĩrĩma-inĩ we nĩwe araragia nawe, na tondũ matũ maku matirĩ njika ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani wĩtĩkĩre gũtũigua tu Baba, ũtwĩkĩre ũrĩa wĩkagĩra arĩa makwendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata ici nĩ ndathime, mawĩra mao nĩ marathime, bamĩrĩ ciao nĩ ndathime, ciana ciao nĩ ndathime, arĩa mandĩkĩtwo Baba twamahoera kibali thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩtĩkio witũ Baba tũtirenyenya, tũtiracoka thutha. We are not giving up. Ithuĩ tũrakũrũmĩrĩra kinya ũtwĩkĩre Baba, kinya tũgakuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio mũthamaki wa thayũ nĩ gũtũhe mahinda ma kwaranĩria nawe. It is awesome to bow our heart before your presence, and now we believe by faith it is going to be done thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoera ndungata cia athuri, ndungata cia atumia, anake na airĩtu tuongerere wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We are not giving up, we are not quitting, tondũ ũrĩa tumĩte thutha ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ wĩhokeku waku, nĩ tha ciaku Ngai nĩ ũtũgegetie, twoiga nĩ thengio. Thengio nĩ ndungata yaku ona kũmũhe wĩra in the TV stations. Lord, we thank you. It is not about connection, it is about your favor. As Lord, arĩa makũĩ Ngai maũndũ marĩa mothe wĩkaga, it is for your own glory. Nĩ twagũtĩĩa, rathima kĩgongona gĩkĩ, tũria kĩgongona gĩkĩ hinya-inĩ waku Baba, ũkĩambararie mũno, ũtue VOG ũrĩa wendaga, kũrĩa wendaga tũgakinya. By faith we will get there in the name of Jesus, and we declare no plan of the enemy will ever prevail in this altar in the name of Jesus, our Lord and our Father. We bless you, Lord. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki, na nĩ twakena mũno Ngai nĩ kwaranĩria nawe. We ũiguaga ndagũthaitha, ũigue makaya maitũ na mathaithana maitũ, na Jesũ witũ ũtwĩkĩre ũrĩa wĩkagĩra arĩa othe makwendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Thengio Ngai tondũ nĩ ũgũthiĩ na ithuĩ in the month of November, tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩhokera. And Lord, we desire to be encouraged by thee thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Ĩkĩra ndungata ici hinya, na ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. We are losing no one in the name of Jesus. In faith we are losing no one, on ikoine we are losing no one in the name of Jesus. Kinya mawĩra-inĩ twahoya, aya ti arĩa macokaga icagi, aya ti arĩa mareraga nĩ ũndũ wa gũbutwo mawĩra. We declare in the name of Jesus, we are rising from one glory to another in the name of Jesus. Favor in businesses, favor we pray, it is their portion in the name of Jesus. Ngai rathima ndungata ici, Ngai gegia ndungata ici, ithuĩ na ciana citũ twandikĩrĩra tũrĩ arathime, ithuĩ na athuri aitũ na atumia aitũ twaiga tũrĩ arathimĩre November thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Na tondũ arĩa othe ũrathimĩte gũtirĩ ũngĩruma, together we declare gũtirĩ ũratũruma. Ithuĩ tũrĩ arathime, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, tũrũgamĩria makũmbĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Makũmbĩ ma biacara, makũmbĩ ma ciana gũtũthumbũra, we declare nĩ ũratũrũgamĩria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba. Mwathani thengio nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩte, na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũigua.
na no tukarugama kigongona-ini tugacoka haciro mwathani witu declare uria wikite ikira mawoira tunwa-ini twa ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani ndũkareke mahoto ndũkareke mahũndũke mwathani twĩkĩre hinya no na mbere gũteithia gũgũtungatĩra tondũ Ngai witũ nĩ wonaga behind the scene nĩ kũrĩ maũndũ ũreka na no tũkarũgama publicly tuge Ngai nĩ wĩkĩte thengio mũthamaki thengio tũtingĩnoga gũkwĩra nĩ thengio na gũkũhoya tondũ ithuĩ twĩ ciana ciaku Ngai na twĩkĩrĩte kĩrĩa wĩrĩithagĩria twakenio nĩwe tũigane thengio nĩ gũtũhe mahinda ma kwaranĩria nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twagũcokeria ngatho mũthamaki. Let's celebrate our God. Amen, amen. Mwathani arogocwo ndũgĩtĩkĩre kũgũkĩra ũcio ũngĩ kana ũgeithia andũ atano tu wĩre my brother my sister nĩ ndakũgeithia mũno na tondũ we are almost there mwĩre we are almost there nĩ kũrĩ kũndũ tumĩte ndũmũgeithio nĩ ndakũhe rũtha tetĩkĩra kũcera ũcere tu ũgeithĩria andũ atano. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩtũrathimĩkĩte nĩ Mwathani akorwo inyuothe nĩ mũranyona ta njĩkai ũguo. Bwana asifiwe. Na tondũ mwĩraga ndarũgama mbere yanyu nĩ ndagwo gũthekio mathekia tu onyone igego rĩaku ngene na ndĩmũrie kana mwĩna thayũ na nĩ mũrathimĩtwo nĩ Kristo. Mahoya nĩ wĩra andũ a Ngai na nĩ wĩra ũrutaga wĩra kũgũndũkana ndoga nĩ kũruta wĩra wa maru tondũ marigĩrĩrio ma maũndũ mothe no ũkona maciaro ma maru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke wega naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ ciana citũ Sunday school. Rekei tu appreciate the worshipers magĩikara thĩ. God bless you so much. Na koguo nĩ ngũria mwarimũ ũratũtongoria akĩrĩ haha ũguo. Teacher Miriam karibu sana. Mr. Nyaga teithia Teacher Miriam na microphone na nĩgetha oke atũtongorie na nĩtũkũrathimwo nĩ Mwathani. Karibu sana Teacher Miriam nĩgetha tũtongorie thĩinĩ wa this program ya ciana na Ngai nĩegũkũrathima. Karibu teacher utuongoze. Amen. Karibu sana mami. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ. Nĩgũkena ndĩrakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndamenya ti hinya na ti ũhoti wakwa nĩ tha njiguĩrĩirwo mahinda maya. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ ona ithuĩ tũrĩ akenu nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Mwathani. Jesũ agocwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday school nĩo maratũtongoria na nĩkĩo twĩ haha. Mwathani agocwo. Na ngũria tukĩũria kĩmwe ithuothe tũrĩ aciari rĩ nũ ũroraga mwana wake homework ĩrĩa okire nayo? Kwĩna aciari a angel class kana mũndũ ndoĩ kĩrathi kĩa mwana wake? Nũ ũtoĩ kĩrathi kĩrĩa mwana wake akoragwo? Nĩ tũĩ twĩna aciari a angel class. Nĩ tũĩ homework ĩrĩa maheirwo Sunday? Hope class nĩ tũĩ kana nĩ maheirwo homework? Nũ ũngĩmenya topic ĩrĩa mwana wake arathoma thaa ici? Na tondũ tũtiraririkana rĩ reke moke matũririkanie. Angel class karibuni. Angel class mena teacher Benedetta na mena topic ya about prayers. Nĩtuonagia ciana citũ kũhoya. Rĩu twĩ topic-inĩ ya prayers. Reke moke matwĩre ũrĩa mareka na prayers.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Iki nĩ kĩrathi gĩa 4 to 6 na twĩna memory verse na rwĩmbo. James chapter 5 verse 16, it says, pray for each other. James chapter 5 verse 16, it says, pray for each other. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Tiri, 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 tiri. Thank you so much. Mwathani amũrathime. Nĩ muone tũramabundithi kũhoya. No na kũina no tũreka atĩa? No tũramabundithia. Acio angĩ nĩ Hope Class. Karibuni. Praise God. Praise God again. We are Hope Class, ready to present a memory verse and a song. Thank you. Deuteronomy chapter 28 verse 2, it says, obey the Lord your God, and all these blessings will be yours. Receive my praise, O Lord, hallelujah. Receive my praise, O Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive my praise, O Lord. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Receive my praise, O Lord. Hallelujah. Receive my praise, O Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive my praise, O Lord. Thank you. Tuwapige makofi. Hao wengine ni Rough Class. Karibuni.
In front of you is Love Class from Voice of God Church and Ministries, ready to present books of the Bible, the 10 plagues, 2 memory verses, and 1 song. The books of the Bible. The Old Testament: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, 1st and 2nd Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastics, Songs of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. The New Testament: Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st and 2nd Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1st and 2nd Peter, 1st, 2nd, 3rd John, Jude, Revelation. The 10 plagues are a series of divine punishment that God gave to the Egyptians so Pharaoh can release the Israelites from slavery. Plague of bloods, plague of frogs, plague of flies, death of livestock, plague of boils, plague of hails, plague of locusts, plague of darkness, the death of the firstborn sons as well as their livestock. Memory verse: Matthew chapter 22 verse 36 to 40. It says, "Teacher, what is the greatest commandment in the law?" Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and greatest commandment. Like the second one like it, love your neighbor as you love yourself. All the pro and prophets are on these commandments in the law." Isaiah chapter 41 verse 10, it says, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you with my righteous right hand." Song.
Tuwapigie makofi tena. Sasa hao wengine ni junior teens, karibuni. Praise God. Praise God again. In front of you is the junior teens class, ready to present to you a verse and a song. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. It says, "Do you not know that your bodies are the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You are bought at a price. Therefore, honor God with your bodies." There were 12 disciples Jesus called to help him: Simon, Peter, Andrew, James his brother John, Philip, Thomas, Matthew, James the son of Alphaeus, Thaddeus, Simon, Judas, and Bartholomew. He has called us to. He has called us to. We are his disciples. I am one and you. He has called us to. He has called us to. We are his disciple. He means what must do. Thank you. Teens, karibuni. Teens. Basi karibu. Basi karibu. Mwathani arogocwo. Let's appreciate the children. We were waiting for the teenagers to present. Sasa sisi tunastuka mmekuja tu na hakuna kitu mnatuambia. Teenagers, hamukuwa na anything ama mumetoka shule? You know they do what they want. Sasa hawana, na wakisema hawana na imetosha. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ. They have been on a holiday and this is their first month. Tuko na wao even in December. Bwana asifiwe sana. Na nĩngũhoya aciari tũtikanogio nĩo. Tũthiĩ na mbere na kũmatungata na gwĩka ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Na wewe kama mzazi ndukambe kũguthũka gũtwara mwana gĩcagi. Reke twambe tũikarange nao. Watu wa gũthiĩ December nĩ ũgũthiĩ nao. Tondũ kuma 19th up to 21st we will be having our first DVBS with them. And we want to teach them the word of God. Oria murona ciana cikiuga the books of the Bible, the 10 plagues. Na sisi tulikuwa tunajiuliza hapa. Daishi we muciari ongero o memorize Genesis to Revelation. Do you know where to start and where to end? Aciari jarĩria know where to start and where to end. Ona know the first plague. I'm not ashaming you before our children, but I want to show you how the teaching to our children is going deep and deep. Amen. So it is good we appreciate these teachers. They are really doing a good job. Na ogwa murona ciana ici cirugamite haha. We recorded with them and we were able to do the 4 episodes. So 4 Sundays tugukorwo turi Inoro TV. Na muthenya wa muthe tondu mutungatiri oima Inoro TV ni atwarire all those episodes. So ni mugukora mukiona ciana cianyu 4 episodes. Even these teenagers, we came here with them and we were able to record. And ithuĩ tũrarigĩrĩirie on Friday na onayo nĩ thire. Ithe ti mwathani. So let's appreciate our God. Thank you so much. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima aciari aitũ nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria kũ make sure that the children are coming to church every Sunday. And as the teacher was challenging us, ĩtĩkĩra kũheaga mwana waku notebook, a Bible and a Bible. No getikagĩra kũmũria
uria athomithio ni mwarimu wake. Twi hamwe aciari ni twaiguithaniria na igana maroraga homework na magacaina diary cukuru. Do we do that? Ni igana mekaga uguo ithuothe tutiekaga uguo. What about Sunday school? Do we even check uria ciana citu cirathomithio? Kuguo ni kwenda kumu challenge our parents. Muthie na mbere na kuroraga uria ciana citu cireka Sunday school, and I also want to appreciate the teachers ni undu wa wira mwega marutaga. Na no turathie na mbere na kwihoya na kumuria aikorwo no wa pledge towards construction of this Sunday school class, this construction inathie na mbere ya Sunday school. No wega witikire ku honor that pledge, tondu riu uria guikarite twahota gucihuthira study day to no mwaka tuthie na mbere na ni kuri andu ma pledge and they have not yet honored their pledge. Kugo ni tukwenda kumuhoya muno na gitiwa aciari aitu mwitikire ku honor your pledges, na ngai ngithi na mbere na gukurathima. No wega gu top up tondu wira ni wa mwathani ora tukaraga guku tukakiririria wega tuikarite the tuhoreire the same way we want our children ati mathi irathi ni maregiaga na atmosphere njega magathoma. Nitwaiguithaniria aciari na nyinyi watoto, you obey your parents and the elders too. Teenagers, you be good, you work at home. Don't be afraid to social media, to phones and to TVs. Sawa sawa watoto wetu, as you watch, we said you be watching super, and make sure that when your mom or your dad comes home, you are telling him or her, umewatch pabuku gani? Tulisikizana hivyo. The teenagers, watch nini? Things that are constructive. Teenagers, things that are constructive things. And don't go with your phone and your tablet to bed. Tulisema hivyo teenagers. We are going to run all that in the DFBS. Sawa? Yes, God bless you. Please, our pastor, I'll give you this honor to bless these children from Inoro na nigetha utuhoere ati ni tugwitikirika our episodes. Karibu mchungaji. Amen. Asante sana mchungaji. May the Lord bless you, Pastor Lea. Nitaomba tupige magoti alafu tuombe baraka na niulize wazazi tuinue mikono yetu turadhimithie ciana citu. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tunasema ni asanti vile umetubariki na watoto. Asanti kwa kutufanya baba na mama. Asanti Bwana kwa kutubariki na watoto ambao wanakuwa na wanaendelea Bwana kupata hekima na busara. Sasa Mungu tunawakabidhi mikononi mwako katika muhula huu wa likizo. Bwana Mungu uwabariki, uwajalie, uwahifadhi. Tunaomba ya kwamba utawalinda katika jina la Yesu. Maadui wa watoto hawatapata hawa. Mungu wetu magonjwa hayatapata hawa. Hata Mungu wetu wazazi watapata riziki, watapata mali ya kutunza hawa watoto katika jina la Yesu. Hawa watoto wetu watapenda Mungu, watamcha Mungu na wataishi kwa Mungu siku za maisha yao yote katika jina la Yesu. Mungu wetu tunaweka wakfu kwa hawa watoto ya kwamba wakiamka asubuhi wamebarikiwa, siku yao wamebarikiwa, hata jioni yao ni Mungu yuko nao. Every day, every week, the entire holiday we commit our children to you, O God. Na tunaomba Bwana siku moja ile bidii, kile chote tunatia bidii ndio tupatie hawa watoto, siku moja tutawaona wakiwa watu wazima, wakiwa wamebarikiwa, very responsible and having a great life in the name of Jesus. Now Lord, we also want to bless and pray for our teachers. Wanafanya kazi ngumu, wabariki Bwana. Wanajitoa, neema yako Bwana iwatoshe na usikie maombi yao, ukutane na mahitaji yao yote. Tumekabidhi watoto wetu mikononi mwako msimu huu wa Novemba katika jina la Yesu. Wakienda madarasani tumewaombea baraka na tumeomba Bwana uwe nao, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. God bless you so much. We love you.
rekei tuma appreciate magithie irathi-inĩ. Mahũrĩre ihenya mũtigetĩkĩre gũikara na ciana kanitha aciari. Pole pole mami. Pole. Rĩu nĩ mahinda mangĩ makinya nĩgetha tuige kiugo kĩa Mwathani na tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai. Ndauma kuo rũcinĩ auma Inoro for 1 hour na rĩu Ngai nĩ amũrehe nĩgetha atwarĩrie ina wa second service na ngĩenda kũhoya na gĩtĩo ithuothe tũrũgame nĩgetha tu welcome ndungata ya Ngai yũka gũtwarĩria ũrĩa Mwathani amũharĩrĩirie. Thank you so much Mr. Nyaga. Rekei tu appreciate our pastor in Jesus name. Rekei tũhoe. Nĩ twakena mũno mũthamaki nĩ ũndũ wa gũtwenda this far na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũharĩrĩirie ndungata yaku nĩ ũndũ wa ithuĩ. Mwathani ndamwambararia guoko-inĩ gwaku. Ngai witũ agĩtwarĩria ũmũhũthĩre ũgoci-inĩ wa rĩtwa rĩaku. Maroho maitũ Mwathani makũhingũkĩre nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda na ithuĩ kũgerera kũrĩ ndungata yaku hawa. Tũrathime ũkĩmũrathima na warĩrie maroho maitũ wa nĩ tũgũthikĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya. Amen and amen. Karibu sana mchungaji. Asante. Rekei tu appreciate ndungata ya Ngai Pastor Lea. Niwe uma na ithuĩ first service no na rĩu nowe wĩna ithuĩ thĩinĩ wa second service. God bless you na thiĩ na mbere kũrĩnĩ hinya waku nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa twetĩirwo. Nĩngũmũgeithia ithuothe kanitha na ngeithi cio wendo wa Mwathani. Shalom. Bwana asifiwe. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtwĩka wega na ngoro yakwa nĩ njega. Mwathani nĩ ahonoketie na akanjiga wendo-inĩ wake na ndamuona ngacokeria rĩtwa rĩa Ngai ngatho. Ira tũrarĩ na mũthenya mũnene wa ũhiki na nĩkĩo ndĩreciria ndirona andũ amwe no ũkorwo nĩ marakĩnogire mũno no nĩ kũrarĩ na igongona successful. Tũkera Ngai nĩ thengiũ ndatũconoraga ta kĩgongona kĩa Voice of God na ona ithuothe o mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake tũtigaconoka. Praise the Lord. Ngai ndagetĩkĩra tũconoke. Nĩngwenda gũcokeria ngatho gĩkundi kĩa Ambience, athuri na atumia ona anake na airĩtu arĩa merutagĩra gũthambia na kũharĩrĩria kanitha nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthoma. Mũthenya wa Friday marĩ gũkũ ũtukũ makĩharĩrĩria kanitha nĩ ũndũ wa igongona rĩa ira na matirĩhagwo nĩ kwĩrutĩra kwĩheana. Ona tũkiuma gũkũ thaa 4 no twakĩmatigire gũkũ magĩthiĩ na mbere. Na ningĩ mũthenya wa ira ona thutha wa ũhiki maracoka gũkũ nĩgetha ũmũthĩ tũkorwo twĩna kĩgongona gĩtheru na wĩra wa Ngai ũrutĩkĩte wega. Rekei tũma appreciate. Thank you so much. Ngai arathime gĩkundi kĩu na wega wa Ngai ũmũigane na mũngĩgeta Ngai akaririkana andũ arĩa ona matamũmenyaga no nĩ inyuĩ mũmaharagĩrĩria wĩra ha gũikara na ha gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na thengiũ mũno nĩ ũtungata ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo no tũcokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrathima. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhetwo mweke thĩinĩ wa Inoro TV wa ithaa rĩmwe kuma thaa 5 kinya rĩu thaa 6 na nĩ tungata mweke-inĩ ũcio na tũgacokeria Ngai ngatho na nĩ tũĩ ona ciana citũ nacio nĩ cigũkorwo cikĩheo kamweke kau. Na ona Sunday rũcinĩ nĩ ngakorwo thĩinĩ wa Citizen TV tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mwaka by the grace of God. Na no twĩre Mwathani nĩ wega tondũ ona Tuesday no twaheirwo ithaa igima. Nĩ igana meroreire Tuesday rũcinĩ? Yes, Tuesday rũcinĩ twarĩ thĩinĩ wa Inoro tũkĩaria ũhoro wa never give up thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na ũngĩenda gũkorwo nĩ mataro mau wathiĩ thĩinĩ wa YouTube Pastor Kinyanjui Joseph nĩ ũgũkora tũ-uploadĩte maũndũ macio mothe. No na wathiĩ thĩinĩ wa Facebook no gũgĩkora ũtungata ũyũ wa kũhunjia thĩinĩ wa Pastor Kinyanjui Joseph kana na Facebook ya Voice of God Church and Ministry kana YouTube Facebook-inĩ ya Pastor Lea Kinyanjui. Wathiĩ follow na wathiĩ subscribe YouTube nĩ ũrĩkoragwo wĩna resources
cia gutuma roho waku gie na hinya no hote guthie na mbere. Tukiri thiini wa mweri wa 11 ni turari na thikũ 3 cia kwĩhinga na kuhoya kwĩra Mwathani atuhe hinya wa kurikiriria mwaka twina kirathimo. Tukihoya Wednesday, Thursday na Friday, na niturokaga revival meetings in the evening, na nĩ njũĩ wĩ kũrĩa ũrakoragwo amwe nĩ ũndũ wa kũhingĩrĩrio nĩ mbura kana mawĩra nĩ ũrakĩhoyaga ũrĩa Ngai agũteithĩtie. No nyende gũgwĩkĩra hinya ngwĩre atĩ Mwathani ũrĩa tũhoyaga nĩ mwĩhokeku mũno. Ona andũ othe mangĩgarũrũka, he remains faithful to his word. Praise the Lord. Na Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na nĩ arĩ tũcokeria mahoya marĩa tũhoyaga tondũ we nĩwe ũtwĩrĩte tũhoe na nĩ aigaga kiugo gĩake. Thĩinĩ wa theme ĩrĩa Mwathani atũhete thĩinĩ wa mweri ũyũ wa November nĩ theme ĩtagwo hired by God. Atĩ twandĩkĩtwo nĩ Ngai, hired by God. Na hired nĩ ĩrĩa ya HIRED, hired by God. Na nĩ ngwenda tũmenye atĩ tũrĩ aruti a wĩra. We are all in the civil service of God. We are all employees of heaven. Our company is heaven and the boss is God. Ũguo rĩ, angĩkorwo ndũrĩ wandĩkwo, ũmenye kuma ũmũthĩ wĩ mwandĩke. Kũrĩa tũrĩ economy-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ tũroiga ciana citũ itirona wĩra, tũtirandĩkwo, ndirĩ wĩra, nĩ mandigithirie wĩra, maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu tũkĩaria ndeto tũrĩ aragia ũhoro wa na igũrũ, na Mwathani nĩ arenda tũmenye a very important thing, revelation ĩgiĩ kũrutĩra Ngai wĩra. Tondũ twĩ wĩra, rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre you are hired by God. You are employed by heaven. We check yaku, pay slip yaku ĩtanahutia thĩ ĩcainagĩrwo igũrũ nĩ Ngai ũrĩa ũrutagĩra wĩra. Wona twarũmĩrĩra ũguo nĩ ũgũka gũtaũka atĩ ona mathĩna maingĩ twĩ namo tũngĩthondeka ũhoro wa na igũrũ, tũngĩona na ũrĩa Ngai atũtuĩte, you will be able to make a way where there is no way thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda ũthiĩ na niĩ thĩinĩ wa Matthew 20, Mathayo 20 na mũhari ũcio wa 6. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 20 mũhari wa 6. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akiumagara ta thaa 11, 11th hour, thaa 11, akĩona andũ angĩ marũngiĩ, akĩmoria, nĩkĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngiĩ haha mũthenya wothe mũtarĩ na wĩra mũkũruta? Verse 7 ĩkoiga, nao makĩmũcokeria, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire, tũtinona kĩbarũa ũmũthĩ. Agĩkĩmera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ. Akĩmahe wĩra. Ndĩmũthomera na ya gĩthũngũ ĩkoiga, about 5 in the afternoon he went out and found still others standing around. He asked them, why have you been standing here all day doing nothing? Because no one has hired us, they answered. He said to them, you also go and work in my vineyard. Praise the Lord. Nĩ Jesũ ũraheana ngerekano ya ũthamaki wa Ngai, akoiga atĩrĩrĩ, kwarĩ mũndũ arĩ na mũgũnda, na rũcinĩ akĩona aruti a wĩra akĩmahe wĩra. Aikaranga akĩona angĩ afternoon akĩmahe wĩra. Ningĩ hwaĩ-inĩ in the 11th hour marorete kũhinga wĩra thinacara-rĩ, akĩona angĩ akĩmahe wĩra, akĩmera thiĩi wĩra. Maandĩko ngĩmarora mathiaga na mbere maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa irĩhi rĩakinyire rĩa kũrĩhwo-rĩ, othe amarĩhire ũndũ ũmwe, tondũ arĩa maingĩraga rũcinĩ nĩ maiguithanĩirie nake ũrĩa ekũmarĩha. Thaa 7 akĩiguithania nao, na thaa 11 akĩiguithania nao,
no aiguithanirie nao o musara waria maingirite rucini. Amwe ni mambirie kumuria uramari haya maingira thaa 11 ta ithuĩ niki. Nake Mwathani ũyũ akĩmoria atĩrĩrĩ, no ngana ndoraga kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire nawe. Tũrĩkanĩire nawe mbia ici, no ngana rĩcio ndarenga ndamane. Aca, na thĩna waku wĩha, korwo ndamarehe 11 ngũrenge ndĩmarĩhe rĩ, nĩguo ngĩkorwo wĩna thĩna. No niĩ nĩ niĩ heanaga wĩra. Mwathani akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndamũhe wĩra na nĩ niĩ ndĩcoka ndĩmũrĩhe. Wapendwa, ithuothe rĩ, Ngai nĩ atwĩtĩte na ageta mũndũ o kũrĩa kũrutire. Amwanyi tũtioyaine nao, ona ũngĩrora kanitha-inĩ andũ aingĩ arĩa mwĩnao gũkũ mũtioyaine. Ngai atũrutire kũndũ gũtiganĩte, agĩtũrehe wĩra-inĩ wake, agĩtũrehe wĩra-inĩ wake, o mũndũ e mathaa-inĩ make. No mwene ithuothe aruti a wĩra nĩ ũmwe, nĩ Ngai. Praise the Lord. We are all hired in the vineyard. Yakwa no yoneke gĩcaina mũno tondũ ndĩna mweke wa ndagĩka 30 cia kwaria kiugo kĩa Ngai. No we no ũkorwo nĩwe ũthambagia gũkũ, nduonekaga mũno ũkĩaria. No wĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ũrathimagĩrwo hau. Ũngĩ nĩ mwarimũ tacio wona haha a ciana citũ, me wĩra-inĩ wa Ngai. Angĩ nĩ ushers aya mũrona magĩthiũrũrũka gũkũ magĩtũteithagia gũtuonia arĩa tũgũikara magĩbangaga indo. Angĩ nĩ arĩa tũheaga mawĩra ona gũka kanitha-inĩ magatwĩkĩra mathabu na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Andũ othe makaheo wĩra, o mũndũ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Rĩu tũkĩrĩ mweri wa 11, ithaa nĩ rĩa thaa 11, na mwene wĩra nĩ aroka kũrĩha na thinasara. Nĩ tũraingĩra December nĩgetha tũheo mũcara wa mwaka mũgima wa 2025. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũcara waku ũrĩkorwo ũigana atĩa? I am thinking of this. Angĩkorwo wa rũcinĩ Ngai ndarengire rĩ, wa thaa 7 Ngai ndarengire rĩ, wa hwaĩ-inĩ Ngai ndarengire rĩ, nĩ kuga nĩ marutĩte wĩra wega. Mũnene arora wĩra o wa mũndũ harĩa mũhereire, ndarengire mũcara wake. Nĩkĩo tũtaraigua akĩnegotiĩtwo atĩrĩrĩ, wanenga nĩkĩ? Na tũtiraigua mũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, ũregire kwĩrutanĩria haha nĩkĩ? Kuonania ndungata icio ciothe ciarĩ wĩra-inĩ, othe o mũndũ nĩ arutire wĩra wake harĩa ahetwo wĩra. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, to meet our boss who is God, what will be your negotiation strength? Nĩ ũgakinya na kwage mĩario mĩingĩ kũrĩ tarĩu ona mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga. Tarĩu gũkũ kanitha-inĩ rĩ, nĩ tũrĩ company ĩrĩa tũheaga security. Ndiraririkana nĩrĩ niĩ tũrĩ twaria nao. Niĩ ona ndimamenyaga, rĩngĩ ona nyanaga soja ngakora marĩ erĩ, ngoria ũmũthĩ kamũrĩ erĩ, tondũ ũyũ nĩwe ndĩrenda gũtrain, tondũ nĩ ndĩrathiĩ rũtha rũciũ, ũyũ nĩwe ũrĩkoragwo gũkinya kuma rũciũ na gũthiĩ na mbere. Rĩngĩ ngona ningĩ nĩ macenjania. Ndirĩ ndamarĩria tondũ wĩra ndũrĩ wathũka. Ũguo at the end of the month we check them, we write a check for them, tondũ wĩra wao clean job. Ũguo ndirabatara kuonana nao, onao matirabatara kũnyona tondũ ndirĩ na thirĩ nao. Ũũ nĩguo tũrona mbica-inĩ ĩno atĩ aruti a wĩra maroimĩra mbere ya mwene mũgũnda, hatirĩ kĩũria, no kũrĩhwo mararĩhwo. Nake mwene mũgũnda ndaramoria kĩũria tondũ nĩ marutĩte wĩra. Will that be the kind of a scenario when we meet God at the end of year 2025? Warora mũcara waku kuma kwĩ Ngai rĩ, utaridhika kuingia 2026 ukiwa na imani na nguvu na kujitoa kuendelea na kazi ya Bwana. Ndũkĩrora ũrĩa mũriganĩtio mũrie ũkamũkĩra kĩ December. Gĩthaa nĩ gĩa 11 thinasara tũrĩhwo, ũgakorwo ũtũkũmĩte kĩ? Wĩra-inĩ ũgakorwo ũhana atĩa? Nĩkĩo Mwathani arenda tũtanoka kũhinga wĩra rĩ, akũririkanie the job description. What is required of you to qualify his justice and access to his rewards and the wages. Nigetha ũkĩrutĩra Ngai wĩra, we ndũrĩ na thĩna. Ũrahũra injiri,
Ukimenyaga, I know my Father is watching. I know my boss will be satisfied by the extra time I'm putting to it. Where ogokorwo hana atia ugetia irehi. Sometimes kuri andu mokaga ona amwe marutaga wira, amwe ndanaruta wira nao, mundu aroga ukwira ati ndukinyongerere kindu. Ndageria kurora kiria kingituma kinya nduike generous ri. Leave alone kumurihira uria ekaga. Gona ona ungianjira atiriri umuthi ndukandihei tondu ndikirutite wira. Kuri andu a muthemba ucio onoka wira-ini ona tari wa BNC igithambia guku kuri mundu ugutonyo haha agaikara uguo ta munyabara ni assistant pastor arerorera uguo kinya ona tari wi mwanywa cai kuri ona mundu uguthaga gakombe uguo kana ona akona ni kiagwa na ni geita cai no na kuinamirira we ni kuri na aria mokaga gwika atia ucoke ukinye mbere ya Ngai umwira atiri baba ndukinyongerere ndakiona yangi uramathecake gutire guthecwo urathecwo gutire kindu tondu uria witumite niwe Ngai aroraga akoiga uyu ni ngumutindika na kaundu. Praise the Lord. Haha Jesu akiuga ati uthamaki wa Ngai ohana ta mwene uyu mugunda uri etire andu othe akimahe wira thiini wa mugunda na agicoka akimariha othe gutire mundu watunyirwo ona complain iria uraigua haha makiuga wa mariha uguo niki ni tondu aya ni andu marutite wira makanoga no matitunyitwo thithino yao maroiga no tuongerere kindu itondu uyu wa 11 wa itha 11 na akawa muri hata ithwi. But it is not about the shoddy job or compromise tondu kuri andu mokaga maga sabotage wira kuri mundu literally umenyaga ndirenda gu sabotage wira wa mundu uyu muiritu wa wira agebanga ati nie ngokira thaa imwe ka le madam arikia guthondeka eyebrow ne eyebrow madam arikia kwirora ri akioya service ya ngari ri ndimwire ona nie ni guthie ndirathie nigetha ndimuthukirie rucini rou na ndeguthie wira arigwo na igana mana tigwo maraigwa tario ndiragweta ugatigwo kirucini agagutiga kana muthuri agatura akuohetie akamenya leu ni hindi mutumia wakwa ekomenya o riri urathi guthie wira ri agokira akoiga hiuhiria mai please ukaiuka kuu kiaragiria thaburio giceragirwo andu aige mawira-ini they are sabotagers leu ri muthenya wa marihie ugakorwo uhana atia gugiuka kurihanwo because there comes a day when you will require a meeting with your boss because of the wages. What will be your negotiating power? What are the grounds? Okera mwathani atia ukamuranda Hezekia ririkana Ngai aririkane kana ugakorwo wi mbere-ini ya Ngai urageria ku withdraw no wekira pini igakwira kinya go print receipt ndingi go printera tondu kinya nduri kindu kingigaramira receipt. How are you? Rora uria muriganitio murie wi wira urutagira tamurie kanitha-ini riu tatonya kuri we riu tondu twi kanitha-ini turari uhoro wa wira wa Ngai murie kanitha-ini wiu tamurie tiriri gicunjini ya 10 ni wihokekaga tondu wihokeirwo tamurie kana ni handu wiyo mahoya-ini na wi intercessor kiundu kiu giathi iguo wi muini tageria kwaria na muini ucio muriganetie nake ndumui wega umurie uinagira ku bafu kana radio K9 oinaga na mirori kana ni ujoinete praise team kana we handu ura uguo wira-ini what is your place, what is your possession, what is your location thiini wa wira. Tukirora umuthi tondu ni muthenya tu wa kwambiriria ni tuguthie na thimu ino for the next 3 or 4 Sundays no nyende kwaria uhoro wa ati ugiserve mwathani he maundu ubatie kumenya maigano na megie hired by God. Undu wa mbere, if you are hired by God, do it for God. Do it for God. Riria riothe akorwo wandikitwo ni Ngai, akorwo ni Ngai wahoire agikuhe wira, akorwo ni Ngai wagutuire muciari, akorwo ni Ngai wakuheire wira uria wothe akuhete na to kanitha tu, even in the marketplace twahoire agikuhe biashara ukihoya ukiona wira ukihoya maundu mothe maria ario praise ni Ngai, do it for God.
and in the marketplace. Maandiko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Colossians, Akolosai 3 mũhari wa 23 kinya wa 24. Maandiko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũndũ o wothe mũgwĩka-rĩ, wĩkagei na ngoro o tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, na ti wa andũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo, arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. Ya gĩthũngũ ĩkoiga, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for the human masters, since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. Do it for God. Ũngĩtungata kana ũrute wĩra ũgĩtũroraga na ũkĩroraga andũ athĩ, you will not do it. No ũngĩmenya nĩ Mwathani wakũigire hau, nĩ Mwathani ũkũhete wĩra ũcio, wĩrutanĩrie. Gũtiramakania nĩ igana maũrigicĩirie matarawenda. Akorwo nĩ Ngai ũrarutĩra, you and God, you form a majority. Praise the Lord. Rutĩra Ngai wĩra ũtarĩ na compromise. Nithuĩ nĩ tũĩ the faithfulness of our God. Ucio nĩ ũndũ wa mbere, principle ya mbere ya ĩrĩa ĩtongoragia a hired by God person, an employee of God of heaven is this one: you do it for God. You do it for. Akorwo nĩ kũina ndũgakinyagie harĩa, akorwo nĩ kũhunjia ndũgakinyagie, akorwo nĩ kũheana ndũgakinya. You know, the measure, the standard is God. Before any person receives, I am doing it for God. Nikio maandiko moiga guoko kuria gũtambũrũka gũkaheana nĩ kũrathime gũkĩra kũrĩa kwamũkagĩra. Tondũ ũkĩruta nĩ Ngai ũragoci, nĩ Ngai we ũratungatĩra Ngai. You are doing it for God. Don't do it. You will give up very soon if you work for men. Tondũ men andũ athĩ nĩ macokaga makaingĩrwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ona no wĩcirie nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ aingĩrirwo nĩ roho ngĩ, rĩu nĩ agent ya kũngĩ, no we ũramũthima na standard cia kwa Ngai na ti wakwa Ngai. Ũguo ũngĩenda gũkorwo wĩ true and sure to what you are doing, let it be done for God. Praise the Lord. Ũguo kinya niĩ ndathiĩ kũrĩa street-inĩ ndathime kĩonje na gĩkorwo nĩ kũhenia gĩkũhenagia nĩ wonje kĩra fake, niĩ ndirĩ na thĩna, niĩ nĩ tha ndaigua Ngai nĩ anyona. Ũguo ikĩrathimo gĩakwa ndĩ nakĩo, ũyũ nĩwe ũtarĩ. Praise the Lord. So when you serve, do it for God. He pays. Number 2, imitate Christ. Principle number 2, for them that are hired by God. Arĩa othe mahetwo wĩra nĩ Ngai, ũndũ wa kerĩ matũkagia Kristo. Kristo ahanaga atĩa? Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai maratwĩra thĩinĩ wa Matthew 20 verse 28, Mathayo 20 mũhari wa 28, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũrũ wa mũndũ, the son of man who is Jesus, o ta ũrĩa mũrũ wa mũndũ atokire gũtungatĩrwo, no atungatanĩre na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Imitate Christ. Even Christ did not come to be served. He came to serve, and even to give his life as a ransom for many. Okire kuruta muoyo wake ithenya ritũ nigetha tukona muoyo. Togo tutungata tu atutungatire kinya kiruta muoyo wake. Ukitungatira Mwathani-rĩ, it is about others, it's not about you. Service is serving others. It is not serving yourself. Ingĩkorwo njũkaga kũhunjia nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa, rĩtwa rĩakwa na wĩra wakwa na kĩrĩa nguona, I am not like my master. Jesus, the owner of the vineyard, he gave his all, even his life for us. And so when you are serving, ruta wĩra wa Ngai ta Kristo. Wĩheane, ũgacoka ũrore thutha, wĩre mwene mũgũnda, Mwathani nĩ ndakũrutĩire wĩra
Praise the name of the Lord. Kuri amwe turutaga tando kinya ono kiruta ri uri urathi ukiaragia uhoro wa wira ucio ri ni ta kwihura. Na ona rimwe maybe a classical example or illustration ni riria muciari arora ciana ciake uguo ona uria marathimitwo na matiramuhe akambia kumaruma akamera ona inyu no mugeko uguo mukirogwa na ngari icio akariganirwo. These are my kids, something wrong is in them. Kuroga gutuika uguo kuri ithue ugai ameni. You know tufatie gukorwo ithue tutiuragia tuteithio toria twendete guteithania, tutiuragia turutirwo wira toria turutaga wira. This is the spirit and the attitude of Christ Jesus, that you are an imitator, you are a copyright of Christ. You know we mwenyewe ohana Kristo. Andu aria marutagira Kristo wira, Kristo nikio athire agitiga arutwo akimera ndamuhe hinya na wathani na riu ndi hamwe na inyue kinya ithiro ria mahinda. Thiei mugatume thi yothe andu matuike arutwo akwa. Twatumirwo riu tuthie tukarugamirire Kristo, nikio twitagwo ambassadors of Christ. An ambassador stands with their nation. They abide with their nation's laws and life. Uguo niguo turero imitate Christ as you serve him. Uguo we haria mwathani akoigete ndugetikire kuhura wira uria witiirwo ni mwathani. Akorwo wi aca rugama wega hau weyoria atiriri WWJD, what would Jesus do if he was an usher? Ukarugama ha we ambience ukihata ukoiga WWJD, what would Jesus do as a sweeper in the church? Ukigwira andu aria ngithoka yoria atiriri, if Jesus showed up here, what would Jesus do? Imitate Christ. No sabotage ashore yogi. No sabotage mchungaji mwenzako. No sabotage your fellow or colleague leader. No sabotage kihiko giaku. No sabotage mwana waku. If truly you believe in there, you want to give your best. You want to be like Christ, because Christ is not coming very soon. Praise the name of the Lord. We are the representatives of Christ here. Imitate Christ. We only aterere koro Kristo ya goko there agioka kanitha tha cigana rore amuriganetio muri agioka tha cigana ekumari agiuma tha cigana murore orengi omuri agiuma tha cigana ate tukioya ihoya ria mwathani uguo na atumia ni maracamania nigetha marore otungata uhiukite uguo na kabagi urero atumia we tuthie tondu hii ni uraririkana kanitha wari na gutia ikarire wega kai Jesu atahuritwo muno na ona keragwo ahoyaga ngoma kana tiguo eragwo arutaga wira na Beelzebubu roho wa ngoma. Beelzebubu yari ngai yangi riu eragwo ati ahuthagira uhoti ucio. But every day he rose up early in the morning, he prayed, went out and opened the eyes of the blind. He woke up, went out there, preached and gave even food to make people hear more of the word. Imitate Christ. Serve the Lord. Praise the Lord. Na nigetha tukiraga December guo tukirugama 31st tukeraga mwathani rola 12 months ago. Mwathani, can I find a serious reason to step into 2026? Gayarora history yaku yoruti wa wira mano akuheire ranking promotion agakuya na iguru. Praise the name of the Lord, because you are a true servant of the Most High God. Odo wa gatatu, use your gift to serve others. Huthira iheo ciaku kuruta wira wa Ngai. Kiheo giaku haria kiri tungatira Ngai hau. Tiga kurehe confusion kuria kungi. Nie ndinaga. Nie ndisoloaga. Riu gutinda ngirugamia worship
ngamera ta cokera ithutha wakwa ngai uria munene na kihoti ndiroiga atiri riu ri ona andu a kanitha mararigwo atiri oi ngai ndoiguire pastor witu tha mwathani umwire tu areke andu maikare rini yao haria uhereirwo kiheo ni ngai tungatiraho. Praise the Lord. Aikorwo we asha in such a manner that you become a standard to the coming ushers. Praise the Lord. Agikorwo we moini ina nyimbo cikiuma uguo korwo na ruo iyo niyo raini yaku. Praise the Lord. Huthira time ona kuruta aria angi. You know, you want the church to burn in the spirit of praise or worship or other songs. You know, urenda andu tigutongoria tu rwimbo haha nie ningwenda kamutarenda kuina andu ngai ona moga kuina ngai ugire mahiga ni makamuinira ngai umenya riu turekereirie kinya ituiro na kinya ona ndo turehete thi yaku ya kuina. Praise the Lord. Tariu ati ndarugama ngamurora ni ndrona muikarite uguo riu ngamurora koiga ni kiugo mutarenda kana murenda ndekie nie ndina problem. If I am prepared to preach, I must keep you in the spirit of the word. Praise the Lord. I should draw you to where I am. I should not force you to make my word. Todo I am prepared. I am spending my gift where I ought to be. Mundu amenya raini yake. Once a soldier, we ikara we soldier. Ni kuri na aria angi ni accounting. Acio maikaraga kuu mathabu-ini. Nikio thirikari uraigua kinya riu ni racoka kundu gwitagwo gwa technocrats. Makoiga tutirenda politics nyingi economy-ini. Turenda andu mohigireire maramenya tungika atio uu nigetha tuthie kuria kungi. No riu mundu utaremenya oguo oyaga politician akamuikia mathabu-ini kana akamuikia kiria-ini agacoka agambia guteta ati mawira na maundu mangi matire tondu mundu haria atagireirwo. Ithuĩ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai tũrahũthĩra our gift where the Lord has placed us in the vineyard. In 1 Peter 4:10 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Petro wa mbere 4 na mũhari ũcio wa 10 o ta ũrĩa o mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ tungatanagĩrai oro ũguo ta mũrĩ aramati ega a wega wa Ngai uria wa mithemba mingi o ta uria mundu ahetwo kiheo tungatanagirai nakio. Where your gift is, serve there. If you are a leader, you have the position and the gift of leadership. Na wili katika mahali Mungu amekuweka, fanya kazi ya Bwana. Na nikiona thini wao kwa Voice of God nituthurite leaders toka appoint ya andu thini wa youth wa atumia wa thuri wa ciana wa ikundi tiganete nigetha leader cio atume wira wa Ngai urutike muno. Praise the name of the Lord. You know, ungeheo posta ya Musa ri no urute ciana cia Israeli Misiri kana megutura kombo-ini. Ungeheo utungata no tongoria ta wa Joshua andu megutura mwena uria wa Jordan kana ni makaringa. Riu ni kuri angi waheirwo wira we na kirathimo kiu no utura kinya wiri ndona ni umakaga maundu magithii na mbere urigagwa marathi na mbere niki. Yani we niwe ofati gukorwo ugituma mathi na mbere no we kinya niwe hi uramahura niwe uramarituhia. When you know your place position yaku, you even start complimenting the other person. Then you washo area tuma nayo muthenya wa muthi tukwaragiria ciari na ciana makahura thimu kana makoria ciuria na tuma na council omwe na nie. Riu ri hari uria ekugaga aheo kiuria na hari uria ngugaga. Immediately I entered the studio and found her, I knew we have become a team and we are driving on one post. Turathie kuingiria kumwe. So I was complimenting my core counselor. Oigo gioka guchangia kuri nie ri ngoiga o ta uria counselor oiga o ne gekira uhoro guthie na mbere
But if I start now contradicting her, kwambiria kuga hau ni oiga no ni angikugite atiriri ndiwe uyu ona kana ngwende munjitage ndi wiki ndambia kuhura uria tuma nake na turorete kumwe tutioyaine tucamanirie no ni menyire the mission is one nikio twaigwo hau riu ithuĩ twi leaders ri urakora kwina a lot of commotion, you know, todo tutirenda mundu ndarenda gukorwo akirutira Ngai wira haria aigitwo. My prayer ni ati tuhaitwo ni Ngai tondu position iyo Ngai akuhete ni ukaruta account yayo nigetha ucoke ukirihwo ri ukoiga atia. Why you there contradicting the leadership, contradicting the running of the team, maundu maria wihokeirwo tondu tareu nie maundu maria ndimwihokeire thiini wa youth. It will be so rare for me to come and convene mucamanio wa youth yo Sunday itangikihota. Youth icamanagia hindi imwe na riria atumia maracamania na athuri na aria angi. Riu ingikiuga ati ni ndi gukorwo ndi chairman wanyu, ngorwo ndi treasurer wanyu, gikundi giothe ri, it can't work. Tondu ni turakora ni turarama no riu inyuĩ muigitwo kou ri. What are you doing? What would Jesus do? Ni uhetwo kiheo ni Ngai ukaigwo hau. What are you doing? Ni uroiga in my tenor. Record ciakwa ikoigaga ati riria ndatongoragia atumia, riria ndatongoragia thuri, riria ndatongoragia youth, riria ndatongoragia development, riria ndatongoragia ciana, riria ndatongoragia protocol, riria ndatongoragia ushering, riria ndatongoragia hospitality, ati hindeo niguo andu othe moigaga ikombe ici nĩ theru. Niguo andu moigaga na nima uyu ena ritana. What will you be able to perfect in your area? Praise the Lord. Bwana asiwe sana. Andu magiuka guku matanona pastor niwe macokaga kuriwe kana tiguo we niwe mucamanagia group-ini. Pastor wanyu ni mwega ahunjagia wega no haria hatumia atongoria gutiri ukona rero ndarenda kumunya igego agigutariria pastor we mwega no utangika undu youth-ini hatiri. Pastor mawirutanageria ureheana no kuria hatiri. Aya magoithagia pastor mwega kanitha ucio no ngihana uu no andu taroria muriganetio munegenere uguo pastor aranegena haha mbere umwire we to gukorwo pastor handaga ukimunyaga we mokaga ukiingataga. Are you shining from your field and possession of service? Use your gift to serve. Use your possession. Use that anointing Ngai akohete in your area. Kuaka guthie na mbere guthondeka. That is what you shall be paid for. Can I amaze you? No ukore mundu ina mushara munene gukira pastor thiini wa thamaki wa Ngai. Ndahunjagia haha, ndainaga haha, no arihagwo ni Ngai hau tondu Ngai witu ni just. Arakurora in the position as the boss, agakurihira hau. Praise the Lord. Agakurathimira hau tondu Ngai niwe mwene ithui. Kinya nie ndira report kuri we. So if I am not genuine, if I have not done away with pride, if I have not won humility, andu marirathimagwo na nie ndikireaga irathimo no kumirwo. Taroria muriganetio murie you kumirwo kurathimo, which one do you take? Urenda kugera raini iriku ya kumirwo kana ya kurathimwo? Praise the Lord. Use your gift to serve the Lord. Haria Ngai akohete ukakinya guku wabici unjuria atiri pastor ni njiguaga ndi no ndu uyu wotungatai ingefiti ha thiini wa structure cia kanitha. Praise the Lord. Gwire we no fit thiini wa group ino kana tathi ugerie kana uyu ni undu mweru. I give you the chance, go and look how it can create more of godliness in the church. Praise the Lord. Tondu na honge ingi na motungata mangi me kanitha-ini uyu matiari thiini wa structure ya kanitha uyu tukiambiriria no andu ni mokire mena roho wa Ngai akiuga na nie ni ndirona undu uyu tungiwambia guku ri undu uyu tukaurora tukauhoera Ngai akoneka. Praise the Lord. Use your gift well in the ministry na ndukerira ugitungata Ngai. Praise the Lord. Mweri-ini uyu ni tugucangamuka maundu-ini maingi magutauka utungata. Tondu na ni ukwiuria atiri in my area what do I need
nigetha thrive tondu kuri andu mambagi undu ukaringwo ukambi undu uka backfire kana ugoka ugatungata ugoka ugatwira ha uria heguthie na mbere no kaheka ugacoka andu makoria uyu nake heaga mbere ararorire arona pastor witu ndeciragia gwikira undu ta ucio no ngimuona na ni mbia igiri nacio bara Kristo ari nacio athiaga kahonania akerwo roho wa mundu no wa Beelzebub uyu na tondu muramuona akiringa ciama cia irio uyu riu ri maundu macio ni makoragwo kuo no ngikaigua nduragwetwo ni andu nduri na effect nduri na impact wira waku nduroneka rora uria muriganitio muri uhuritwo haro cigana we ni ndi wa shalom kwa pastor Kenyanjui ndi wa thayo ni ndionanaga we kwa Ngai gutire baby face kana tiguo toihoire irema ni irema tondu ureka wega andu matirona wega ucio tondu tio wikagira you do it for God. Praise the name of the Lord. Nake Ngai ni agakurathima nondu wa kana ni atiriri choose to serve thura na serving is a choice. Serving is a choice. Ni mundu tuaga I want to serve my God. Joshua onado Israeli monete ciama nyingi marutitwo kombo wa miaka 430 makerwo baba guka cucu wa cucu guka na cucu wanyu maikaraga tondu gutirikire mundu wari na miaka 430 wa bari ya Israeli uguo maguka na macucu makwiriire na ku Misiri matuire me ngombo ona marutitwo kombo-ini ucio makona iria itune makona Jericho makona Jordan ciothe ikigaruruka Ngai akiringa ciama no maregaga gutungata. Joshua kimera for your information utungata ni guthura mundu athuraga. Joshua rugamirie akimera Joshua 24 verse 15 amerire ciugo ici akimera atiriri na riu mungikorwo ni mukuona ari uru gutungatira Jehova thurai umuthi choose for yourselves today uria muritungatagira mumenye kana ni Ngai iria maithe manyu matungatagira murimo ucio wa rũĩ rwa Farati kana ni Ngai cia Amori aria matũranitie nao bũrũri wao. No rĩrĩ ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa rĩ tũrĩtungatagira. The word is serve. Tũrĩtungatagira ti tũrĩikaraga thĩinĩ wa Mwathani tũrĩtungatagira. Ũhoro wa gũikara thĩinĩ wa Mwathani is not for you. Tiwe utumaga Mwathani ikare thĩinĩ waku. The moment wahonokire Roho Mutheru ikaraga thĩinĩ waku. That is not in your jurisdiction. In your capacity it is to serve. Na niguo Joshua roiga uhoro wa kuhonoka ti waku ni kuhonokio tuhonokagio ni Ngai. Uhoro wa gutungata Ngai niguo waku niwe uthuraga kana ni ugutungata kana ndugutungata. It is in your premise. You choose. Joshua no menye niwe watikite over kuma kwi Moses akirora andu aya akimera woi mathurai. Just choose. Do you want to serve or do you want not to serve? Na thĩinĩ wa service gũtirĩ vacuum. Waga gũtungata Ngai automatically you fall on the other side. Nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ thurai mũgũtungata ũ mũgũtungata Jehova kana Ngai cia rũĩ rwa Farati kana Ngai cia Amori. Tondũ hatirĩ vacuum. You are either a Christian or an unbeliever. You are either in God or in the demonic powers. Gũtirĩ haga gatagati, no gray area. We either mwena ũyũ kana ũyũ in terms of service. Ũguo ũngĩkona mũndũ ũtatungataga ahũraga ũtungata. Tondũ Saitani akauntaga wĩra wa Ngai. Ona warora andu eri maratwarana ugikora muthuri muhonoku na mutumia wake ti muhonoku, my friend ucio muthuri ruo rurionaga ni gutungata. Mutumia nake agikorwe muhonoku na muthuri ti muhonoku, woi mutumia ucio my mom ari muhonoku na mutungati muno, my father ndari muhonoku. Ngai hey abai mojiguire tha itana muhe rugano nimweterie rugano rwa mami mami witu. Mami athiaga ciũngano tondu ari mutongoria agĩkua mabagi na nguo na kĩndĩ o makuaga kinya mirengeti. Ũguo ni mabagi maria manene mathiĩ go camp
conferences ya tumia agiuka guo ma kaingi akinyaga thaa mugwanja akigirira bagi metha-ini uyu uguo yoyo muthuri wake niwe baba aga show up ona atari aracokia undu maharo. My father was a very violent man. Akamuhura haro kinya ithui no mwana tutironete mami 3 days riu ndi hau njukite ndimutengereire haro kinya nie ngagwa thi riu ukogwaga thi ni gukenera mam riu uragwa thi ugicaria muturire waku tondu agikorwo nduratungata Ngai uratungata u mwena uyu ungi ona kanitha-ini ungiona mundu utatungataga ahuraga wira ucio kabisa. Ciama icio mucamanagia ati atumia magatigo ati athuri macamanirie yuthi camanirie, they will fight that. Ona ungikora leaders matatungataga no megiti-ini mahuraga wira ndukoragwo utaganei ndunginyitaniria apana. Riu ithuĩ tatungatĩri kĩrĩa ona tũhoyaga rĩ nĩ courage. Ta rĩu niĩ nĩ hoyaga boldness mũno nĩgetha ndamenya ng'ania e position-inĩ na ndaratungata nĩ wĩra ara sabotage. Hoyaga Ngai ahe boldness nĩgetha ndĩmũkore ndĩmwĩre atĩrĩ, madam, will you step down or are you opting to go away? No rĩu ndirĩ ndahota ndũraga njaragĩrĩria tondũ nĩ ũraigua tarĩ kagondu ka Mwathani ũrahingũrĩra gathiĩ. Rĩu rĩ, where are you? We side iriko. Have you chosen to serve or you are on the other side? Ukigeria go criticize, ukigeria kuga ona matiagĩrĩire ona no niĩ ndiroiga ũguo. Aya ũyũ ona ndagi na ndiroiga ũguo atĩ thuro. Nĩ wonaga andũ moigaga ũguo. Niĩ ndiro ũyũ ndarĩ kũndũ atũtwaraga no ndiroiga ũguo atĩ thurwo. Andũ arĩa mahũranaga nĩguo makoragwo mahana. Ti nĩgĩte niĩ ndĩrenda ona ngerio niĩ ukamuona tari Ngai nake no arathakira timu iyo ĩngĩ no igũrũ ekĩrĩte jesi itu no nĩ wakwendia timu ndukagwete timu iyo itu tukoretwo tuthiĩte wega mũno. Rĩu nĩ kũrĩ andũ mendagia timu because they've not made the choice we have made to serve the Lord. Joshua kimarora akimera, please make up your mind and choose who you want to serve. No niĩ hakwa na nyumba yakwa, we will serve the Lord. Praise the name of the Lord. Have you made a decision to serve the Lord? Nigetha ũrĩrĩhwo irĩhi rĩkinyanĩrĩte mbere-inĩ ya Ngai. Praise the Lord. Irĩhi rĩega ũgĩnegotiate na Ngai. Na ũndũ wa mũthia nĩ atĩrĩrĩ, serving is an investment. Gũtungata Ngai nĩ kũigithia na nĩ kũhũra biacara na Ngai. Gũtungata Ngai marĩhi maku moimanaga no tungata uria utungatite Ngai. Marĩhi maku, wĩra waku, mũrutĩre wa wĩra ũcio ũiganaine na irĩhi rĩrĩa Ngai agakũnengera. It is, I don't predict, I don't prophesy, but I speak the truth. Niĩ nĩ njũĩ ũũ ndĩrahunjia ũmũthĩ tondũ ngoro yakwa nĩ theru, ma Ngai no ekũndathima. Praise the Lord. Because I am an employee, I know my attitude, I know my spirit as I deliver this sermon. It is equal how I am as I share this message. I know my boss is listening, is watching. He can see me in the vineyard at this point. Ũgĩcabu Ngai rĩ, nĩ ũmenyaga atĩ irĩhi rĩaku rĩkoimana noguo ũratungata. Ũtungata wa gwetwo wĩ ũkaweherera rĩ, ũkarĩhwo na kĩ mami? Baba ũkarĩhwo na kĩ? My brother, my sister, ũkarĩhwo na kĩ? What will happen when that time comes? Nita mũciari ũrarĩrĩra ciana ciregete cukuru akamoria Ngai mũgaikara atĩa mwarega cukuru tondũ nĩoĩ kĩrĩa aramũhe mwaga gũkorwo mwĩnakĩo ihinda rĩu nĩ gũte gũtheri rĩu hatirĩ handũ mũkarũgama. It's the same. If you don't serve the Lord and you meet with him in the future, ũkĩmũbatara, Mwathani hingũrĩra njĩra ĩno, Mwathani ndathima, Mwathani njũkĩra, kwarorwo akaunti-inĩ yaku nothing because you missed service. Na mahinda no marathiĩ, opportunity no irathiĩ na maũndũ maingĩ. Amwe twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, karĩ kanitha ĩrĩkũ ĩngĩ yo ĩgwetereire handũ atĩ woima gũkũ nĩ ũgathiĩ gũtungata Ngai kũu? Where else? And are you certain atĩ thutha wa mĩaka ĩyo ĩtatũ gũikara gũkũ nĩ ũgakorwo machuĩte wega atĩ
ati wakinya kuria ugathiaga na moon lightning speed ukiruta wira guku riu nikuo oi serve the Lord. Praise the name of the Lord. Muhari ucio wa muico wa serving is investment ni Ephesians chapter 6 verse 7 to 8. The Bible says this. Thĩinĩ wa Efeso 6 muhari wa 7 kinya 8 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũrutage wĩra wanyu wa ngombo mũtarĩ na kĩnyiria tarĩ mwathani mũratungatĩra ti andũ. Verse 8 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũkĩmenyaga atĩ o ũndũ ũrĩa wothe mwega o mũndũ ekaga arĩ o ngombo kana atarĩ ngombo rĩ nĩ akagwata o kũringana naguo harĩ mwathani. Praise the Lord. Mũndũ arutĩre akĩmenyaga nĩ akarĩhwo igai rĩake harĩ mwathani. Ũguo ũkĩruta wĩra wĩheane, as you render your services, know that whatever good anyone does, this he will receive back from the Lord. Atĩ nĩ Ngai ũrutagĩra na nĩ agakũhe igai na irĩhi rĩaku nĩ ũndũ wa kũmũtungatĩra. Praise the name of the Lord. How much have you invested? How much? Utungatĩte atĩa? Niĩ rĩrĩa Ngai anjĩtire nyume kanitha-inĩ ũrĩa ndarĩ nĩgetha njũke nyamũkĩrie rĩtana rĩrĩ, niĩ ndarĩ na thĩna tondũ niĩ nĩ ndarutaga wĩra wa Ngai na ngera mwathani niĩ ndirĩ na kũngĩ ndorete ndĩ gũkũ. Twarĩ na mahoya rĩu kinya rĩrĩa ndetire leadership nĩgetha ndĩmere nĩ ndĩrenda nĩ njiguĩte mũgambo, onao marĩ kinya na thĩna nani tondũ nĩ kwarĩ ũndũ wonekaga wa ũtungata wa Ngai. Kinya niĩ na Pastor Lea, it took a lot of interventions for me to agree I must exit, not actually knowing where I'm going. Rĩtana rĩgĩ prevail, no kũrĩa ndarĩ ũtungati wakwa ono mothe. I still feel I grew, I met with the Lord from where I'm coming from. Rĩu nakuo gũkũ rĩ, I belong here. I have no plan B. I only have this A, voice of God. We must make it. Praise the Lord. Ũguo rĩ, hinya wakwa wothe, mahinda makwa mothe, ũrĩa wothe ndĩ, nĩ atĩ kĩoneki kĩa Voice of God Church and Ministry gĩkahinga. I have no alternative atĩ kũngĩaga gũkinyanĩra no ndũge gũkũ kana hũndũke na gũkũ. It's one way. Kaingĩ kĩrĩa kĩgiragia tũtungate is because we have varieties of options, alternatives. Atĩ kũu thiaga, ti atĩ ndingĩthiĩ kanitha nene, no ũrĩa ngĩonaga atĩrĩrĩ, tondũ ĩno ĩ hakuhĩ rĩ, reke ndonye. Ũguo ũtonyaga tondũ ĩ hakuhĩ. So you will never give yourself fully. You have options. You have somewhere to go back to. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kũu ugaga no ũthiĩ rĩ, no ũcio ũgwetagĩrĩra kũu, no ũcio ũgũraga gĩtĩ kũu, akarĩha thitima kũu, akarathima mũtungatĩri kũu, magwetereire we. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ, ũinvestaga kũ? Na mũndũ agĩthiaga kũrĩa investĩte. Kũu ugaga nĩkũ? Myself I don't have. Niĩ ona ndainvitwo makanitha marĩkĩte tondũ nĩ ngĩthiaga. Kana ona ndathiĩ television-inĩ icio tũthiaga. In my mind, I still remember when I step on that altar, that balcony, I remember I have not contributed anything to that place. That place belongs to that minister. O university ko naga kana magakura irathimo ciao metagia Ngai. Ni no gũnjĩ ni kamweke tu maheire ndũgame hau hao. I want to be remembered in the voice of God. Ati kwari mutungatiri wari na rĩtana wahandire thithino yake mena mwathani. Praise the name of the Lord. Akiraise jamba cia wĩtĩkio andũ nao marũmĩte makanyita gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu mamũkagĩra hinya kuma kwĩ mwathani. Praise the name of the Lord. That is what I want to be remembered for. Ndirenda ku identify na maũndũ marĩa maachievete na kũu, acio nĩo marĩhagwo nĩ maũndũ macio mekeire Ngai. Niĩ ndirĩo rĩu ithuĩ tugaga tũgacoka kũ? Ta rora ũrĩa mũriganĩte ũguo mũrie kwa kangĩuma no gacoka kũ? Option plan B wĩ nayo. Nikĩo tendaga maũndũ maingĩ kũrĩ atumia,
Niĩ njugaga na gũkũ ngĩgĩa kaũndũ niĩ no gũkũra ndokĩte na kabagi gakwa no kumagara niĩ ndirĩ gwa gũthiĩ nĩ aigana matarĩ gwa gũthiĩ me gũkũ oyai moko mũngenie tu nyone mũrĩ a gũkũ ndikũria arĩa menda gwa gũthiĩ ndũyona atumia mĩciĩ matũraga mathiaga athuri arĩa me gũkũ nĩ mũtumia ũrĩkũ waku ũtathiaga toya guoko no na gũtirĩ woya no niĩ tu ndoya guoko tondũ kinya cũcũ oigaga atĩa gũkũ ndikenjerwo rĩu ũngĩkorwo na acirika mũthemba ũcio wĩ mũtungatĩri matũraga mũndũ ũcio na ndarĩ ũtungata ndangĩenda kũrũgamaga akamenya pulpit ĩno niĩ ndamĩona ndirikanaga my symbol in that church. I belong there. God, if you visit this house, remember me. Todo, it is an investment. Maandiko moigaga thĩinĩ wa 1 Corinthians 15:58, our labor in the Lord is not in vain. Ũtungata waku kwĩ Mwathani mũrũ na mwarĩ ithe witũ mati wa tũhũ. Kĩrĩa gĩothe wanahanda, kĩrĩa gĩothe wanatungata nakĩo, ũrĩa waneheana, ũrĩa wanathiĩra, maũndũ marĩa mothe wanekĩra Ngai, maũndũ mau mothe andũ no makũ-write off. No ũngĩkoima gũkũ ũthiĩ Rũraya, ũtungata wa gũkũ no ũgagũkora Rũraya tondũ Ngai wa gũkũ nowe wa Rũraya. Praise the name of the Lord. Serve the Lord, hired by God. That's the passion, the attitude. What the zeal that keeps us going is knowing that we are hired by God. Amen. Ndukiwe guoko gwaku na iguru guo wire Mwathani ni ndamenya ndi muruti waku wa wira ndi njaguti ya wira wa Ngai ndutithanagia wira nawe Ngai ndeithia Mwathani to do it for you not for men. Ira Mwathani ndeithia ngurutagire wira. Ira Mwathani let me imitate Christ. Ndeithia gutukia Kristo thiini wa ritwa ria Jesu. Ira Mwathani heo iria uhete ciothe ndeithia gutungata nacio thiini wa ritwa ria Jesu. Ira Mwathani ndeithia ngithura when I'm making a choice I shall choose to serve the Lord in the name of Jesus. Ira Mwathani ndagutungata ri ndukanariganirwo Jehova ni kundathima. I serve as an investment thiini wa ritwa ria Jesu. Riu Mwathani twamukira kiugo giaku Jehova na twahoya tutue ndungata ciaku tondu oigate kinya kuri mundu waheire wira githaa gĩa thaa 11. Mwathani twahoya even us in the 11th hour of the year 2025 Mwathani ni uraturathima. Mwathani ni uramukira utungati witũ na nĩ ũratwĩta rathime. Ndahoera atumia arĩa ndungata, ndahoera athuri arĩa ndungata, anake arĩa ndungata na airĩtu arĩa ndungata atĩ Jehova nĩ ũramarathima. We mwene vineyard ĩno, we Mwathani ũtũpositionete kũndũ gũtiganĩte, kũngĩ ũgatũtua aciari, kũngĩ ũgatũma twandĩkwo mawĩra kana tũige mawĩra. Mwathani tũrathimĩre kũu tũkĩonania rĩtwa rĩaku atĩ nĩrĩo rĩtũkinyĩtie hau. Mwathani ndahoera ndungata ciaku ithuothe tũthurĩte gũgũtungatĩra tũkĩrĩkĩrĩria mwaka. Mwathani turihe Jehova turutage mawira moria turutĩire Ngai wĩra nake agatũrathima. Rĩu rathima ndungata ici Baba na ũgĩtũruta kiugo gĩaku kĩa ũhoro wa gũtũhe wĩra ũtungati ta ndungata. Mwathani twĩguũrĩrie tumenye ũrĩa tũgũtungata thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani arotũrathima na twĩke wega na tukinyerie thaa icio ciake tukimutungatira o haria atuigite thiini wa mugunda wake. Nĩngwenda kũria kana nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩenda kwamũkĩra Jesu kũhonokio nĩ Mwathani atonye ũtungata-inĩ. Maandĩko Jesu akĩaria thiini wa Matthew 20 oigire atĩ athire kũndũ rũcinĩ akĩhe andũ wĩra, agĩkora gĩthaa thita akĩmahe, agĩkora hwaĩ-inĩ mamwĩra tũtirĩ wĩra. No ũrenda kũheo wĩra nĩ Ngai. Rũciũ ũrenda kũhonoka atonye thiini wa mugunda wa Jehova na arutage ndungata ya Ngai. Are you there? You want to give your life to Jesus? Nĩ harĩ guoko kuoetwo ũrona hau gũtarathiĩ wega ũgũtindĩke. Rĩmwe mũndũ nĩ endaga kũhonoka akaigua guoko kũritũhire, he mũndũ ũraigua kĩũndũ kĩu ũgĩtindĩkwo nĩ roho wa Ngai, and you want to make that choice today to become a servant of the Lord. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na ndahoera ndungata ciaku marathime no tũrathime tũgĩtungata. Nake ũrĩa ũtatuĩte itua rĩa kũhonoka na Mwathani ngoro yake nĩ kwenda nĩkĩo nyũmba yaku, thiĩ na mbere kũmũrũmĩrĩra na Mwathani kũmwĩgucĩrĩria ona gũtuanga mĩnyororo na kĩgirĩrĩria kĩrĩa enakĩo. Na ithuothe Mwathani ũtuohorithie
tutuike ndungata o haria mwathani utwitite thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani aroturathima na mwathani arotukinyiria tha ciake tugithi na mbere na mweri wa November. Nitukuigua manirira maria twinamo notices iria twinacio na ninguria the media department magituhe the notices nigetha tutonye thiini wa mihothi itu maruta maitu na ninjuikaine guturathima immediately after the service thutha wa ikundi ninguhoya gucamania for a few minutes na arutwo the doctrinal class nigetha tugie kiriko uria tukuforge forward tukirisimu irathi citu cia mwaka uyu before December by the grace of God. Uguo ninguria timu yothe kirathi kia 2025 kia doctrinal class if we could meet upstairs for a few minutes gushira ntuguthondekerwo upstairs mwena omwe tondu twina construction nyingi irathi na mbere nigetha tuhote ku meet by the grace of God. Are the notices ready? Church announcements. We greet you in the name of Jesus. Shalom. Thank you all for choosing to worship with us at Voice of God Church today. Your presence is a blessing, and we pray that God ministered to you richly. For any questions you might have or anything else at all, please visit the information desk at the back of the church. Our team is ready to help with registration and any other inquiries you may have. Kindly note, we will have children dedication service on the 16th of November. Kindly register your child at the information desk. The baptism registration is still open for all the interested candidates. Please see the information desk at the back of the church to register. On Sunday, the Abigails will be moderating the worship services. Kindly prepare. Also, remember the Destiny Women program is on Saturday the 15th at 2 p.m. The doctrinal class will resume today, the 9th of November. Kindly let us be seated at 2:30 p.m. Thank you all for joining in the 3 days of prayers and fasting as we took over the month of November. May that time of reflection and devotion draw you closer to Him. Grant us more strength, wisdom, and clarity as we seek Him further. Thank you to the Children Department for moderating the worship service today. The DVBS is also scheduled to start on the 19th to the 21st of November. Kindly let us purpose to support by giving for the same. There are many opportunities to serve the Lord here at Voice of God Church. We encourage you to prayerfully consider joining one of our various departments and start serving today. The Sunday school construction is ongoing. We kindly request that you keep on redeeming your pledges. The Wednesday home fellowship will be at Mr. and Mrs. Godfrey House. You are all welcome. Our weekly program is as follows. Monday to Friday, 6 a.m. to 7 a.m. morning prayers. Tuesday, 7 p.m. to 8 p.m. Bible study for all. Wednesday, 7 p.m. to 8 p.m. home fellowship. Thursday, 7:30 p.m. to 8:30 p.m. men's Bible study. Friday, 7 p.m. to 8:30 p.m. revival meeting. Friday night, from 9 p.m. to 12 a.m. intercessory prayers. God bless you and have a Amen. Have a wonderful week. Nidamurikiria. I get to appreciate the media department for the kind work that they do. Asante sana. Mirutire-inĩ itu indo iria tukuruta andu aria mangienda kuruta na thimu, our pay bill ni 57116, pay bill 57116, na ya gwitia account no wandike ni tithe kana wandike ni pledge yaku kana wandike ni thanksgiving uria mwathani akurathimite, and the Lord will bless you. Kana no wandike how hired by God kana employed by heaven. Na wale maiko meja wa fururi namba ya kuremit ni 254 725
743 631 plus 254 725 743 631. And the Lord will bless you. Na aria mararuta cia gwaka wira uyu turathie naguo na mbere wa ciana no uhuthire pay bill 247247 na your account ni 472474. Uguo media mungihota guturaisira kuma hau tura etineirio. Pay bill ni 247247 na your account ni 472474. And the Lord will bless you. Iketuhoe na aria me online na Ngai ni kumarathima. Father, in the name of Jesus, mwathani ndungata ciaku makiruta indo ciao uromarathima na uromeka wega. Uria uraruta gicui gia 10 uromugegia ukimutirira githithi na ukimwita murathime. Uria uraruta muhothi wake Ngai kana ngatho magegie ukimarathimira mawira mao ni tondu uria wothe utabrukagia guoko ni murathime na uria gwathikagira ni amukagira kirathimo kia wathiki. Amukira indo ciao na matikanage onari tondu niwe mehokete. Theinie wa Kristo Jesu twaneana indo ciao ciothe kuriwe. Rathima aruti othe theinie wa Kristo Jesu twahoya. Amen, amen. Aria othe tuma na inyuĩ online mwathani amurathime na amwike wega. Tucamanie na inyuĩ mitandao-ini o muthenya 6 am. Ngai akimurathima na akimurithia November. Shalom, shalom. Amen.